Nama nemwe hoko wakwate muthenya waku no ambirire wega hotari na kauru na unehinda ringi rega turuge wantu moja ho nginyi haru-ini citu nigetha tuone ciana cia tumia urathi nambe na kwiganga rundu na gwitinguria thiini wa iharo mwanya mwanya na karibu. Thirikari ya kaunti ya Kajiado iharirie muno kwingitithia ng'ombe iria cingiraga kiharo-ini kia Ngong'u na handu-ini hau gugithondeka weru niguo anake na iritu aria maimwite thiini wa kaunti iyo magie na kanya ga gukoragwo makigangarirwo kuo. Uu ni thutha wa thirikari iyo kuiga keheri ciringi milioni 50 iria ni imwe cia ciringi milioni 200 iria itajitwo guthondeka na kurikia kiharo kiu kia Ngong'u kuringana na minister wa githomo na mathako ya thiini wa thirikari ino ya Kajiado Janet Esuleu. Our first step BQ ambayo ita involve the clearing work of this stadium and other components ambayo ita inclusive of abolition block, that is washrooms for male and for female and for the changing rooms, and we have promised and we have made our minds that we shall work together as a team until this stadium comes into operation. We only have 20 million for this stadium to go on na tumemalize tuifanye ile standard tunataka. We require like 200 million. So tuko na shortage ya almost 180 million. Yes, and we have another budget of 30 million, sorry. So tuko na 20 yenye iko at our disposal currently na tuko na ingine 30 yenye pia iko. Niseme ya kwamba wana sporti wanataka number 1 wakuwe na playable pitch na kukuwe na running track in place. I think hiyo ndo number 1 priority. Na yo timu ya bururi ya anake matakiritie miaka 20 niyo Rising Stars muthenya wa ira irathigirite gathigino kana gaceke kuona tiri hakwi gukorwo kirutwo thiini wa bitika cia gitero kia Africa irathi na mbere mucini wa Cairo bururi wa Misiri thutha wa kurimwo thiini wa bitika igiri cia mbere cia group B na ru mwihoko wao uri muthenya wa rucio magethaka na timu ya Nigeria kuringana na munyinyo wa nyabara wa timu ino Anthony Ahuria ugite kibaro kiria mena kio ni rucio gukorwo makinyitia maguru wega nigetha mubira utige kugera baco-ini na makorwo makingirio nguru kuri ruikinyite nguru ithathatũ hari ngucanio igiri mathakite na timu ya Morocco ondo na timu ya Tunisia na ru maneo marigitie thiini wa grupu ino. It's not right. We've considered first match we did 3-2. We tried changing the defense line again. We've considered 3 goals. It's a team problem. You can't single out individuals. It's a team problem. I think there's something that we have to work on before we face our next opponent. Our last match in the group. It's a concern for us, the technical staff. We will do our best so that in our next match we don't concede the way we are conceding goals. Na kirafu kia Newcastle kia Nottingham Forest no githiete na mbere na gukorwo gikigangara wega muno makiria ari gukorwo gigetha mweke wa gukorwo gethaka thiini wa bitika cia UEFA Champions League kimera giukite ona thengia ya kuma draw ya nguru mweko mwe na Crystal Palace hwai thiini wa kiaro kia Selhurst Park. Timu ino iri mweke-ini wa gukorwo githaka thiini wa bitika ini citho korwo mari namba 3 gukinyira riu na the point igiri thutha wa timu ya Newcastle United na timu ya Chelsea aria manyitire na baina na namba 5 guku ngucanio ithatu ni itigarite nigetha kimera giki gikorwo gigikinya muthia na mundu haru-ini ni bamba moto sana jitegora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu, Inoro, nikuwa mochie. Inoro, shesheni hakuwe nawe. Inoro ne stesheni hapa ya maisha. Inoro no irashinda mohu. Inoro. Jorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-ini yaku gwetha uboco wa o muthenya na jorua ya wira ni irabatara ngari ya hinya Toyota Hilux angikorwo ni single cab kana double cab manual kana automatic 2-wheel drive kana 4-wheel drive Toyota Hilux niyo ngari ya kuruta wira o wothe na riu Sifao Mobility manyitari na KCB Bank ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunje kiigana kwa igana gia financing hari ngari ciao cia Sifao ukaheo ciringi 500 cia kuruta wira comprehensive insurance mieri 3 ya kuruta wira utekuriha ngombo na urihe na nginyagia mieri 72 ukiriha kahora
tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere ndira o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ne stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashinda mu. Inoro Njorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-inĩ yaku gwetha uboco wa o muthenya na njorua ya wira ni irabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, two wheel drive kana four wheel drive, Toyota Hilux niyo ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility manyitanĩire na KCB Bank ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Ukaheo ciringi 500 cia kuruta wĩra, comprehensive insurance, mĩeri 3 ya kuruta wĩra utekũrĩha ngombo na ũrĩhe na nginyagia mĩeri 72 ukĩrĩha kahora kahora. Tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere ndira o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Ntondanyota ũguo mwathani-rĩ ngwĩka atĩa na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke magũrũ karũimbo kari kiwe yarĩria kĩngwĩre njuguna ni nyotete na haha ndiona ciringi 20 peke yake kota iguĩte ũhoro mũnene ũhoro ũrĩkũ kamata 200ml na mbao ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25 rĩu ĩrendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 nĩ ũgũkunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200ml na mbao riu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe ndũrĩ handũ na hamwe ratonya nduka-inĩ ũkamĩaga ndũkĩreke nyingĩre o haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa chonjo. Reke twambe tũhiũke kũrĩa barabara-inĩ citũ nĩgetha tũmenye ũrĩa gũikaire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na hatiri ũndũ ũngĩ nĩndĩrona ndũmĩrĩri ciambĩtie gũkinya moja kwa moja, andũ arĩa matwandĩkagĩra message nĩ ciambĩtie kũingĩra. Reke twambe tũhiũke moja kwa moja nginya kũrĩa barabara-inĩ citũ rũcinĩ. Hagari ya traffic. Ndĩramenyithio kuma kũrĩa barabara ya Thika Road harĩa twĩtaga Magloria F1 Rutuna. Ndĩramenyithio kuma harĩa hetagwo Safari Park, ngari iroka mdogo Safari Park gũka ũguo nginya kũndũ gũgwĩtwo Muthaiga, ngari no nyingĩ harĩa hegwĩtwo Pangani. No na wakinya Ngara, ngari iroka ithiĩte ũgũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo harĩa igũrũ ũkĩingĩra na taũni ti kũru mũno. Kipande Road nĩ njaga, ona ũngĩenda gũthiĩ na Upper Hill kũratuĩka ti kũru mũno. Kenyatta Avenue ngari ciĩkuo no nĩ irathiĩ ti nyingĩ mũno. Ũcio nĩ mũndũ wa kũrĩa gũgwĩtwo CBD, ona kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu Road, Wamboi Road niho barabara kana jamu yambĩrĩirie. Wamboi Road gũkũ ũguo nginya DCI, ngari roka mdogo. Angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte no gũtũmenyithia kũhĩtũkĩra 22989. Hagari ya traffic. Kuma Gloria F1 Rutuna Gloria Star F1 kuma gwa Simula Seeds Kenya. Mboga irakũra ikahana mahatha nĩ kuigana na o wega. Ũritũ wayo ũgĩkinyia kilo 4 nginya kilo 5. Mboga ũrahanda rĩrĩa rĩothe ũngĩenda mwaka mũgima. Nĩ mboga ĩtatwaragio nĩ ũrugarĩ, ĩna mĩrimũ. Mboga ĩretiria mĩrimũ ta Fusarium yellow. Gramu 75 cia mboga ya Gloria Star F1 no hande ĩka ngima na thutha wa thikũ 75 nginya 80 ũkagetha mboga ũroretie thoko. Rangi wayo nĩ ũrĩa wa kũgucĩrĩria maitho wa blue green na gucema wayo ndũngĩwĩtigithia. Kuhora makeria shera duka ya Simula Seeds Kenya area ea kuhe nawe. Simula Seeds, superior and reliable. Aya, rĩu nĩ tũkwamba kũingĩra gũkũ ndagĩka oro ĩmwe tu nĩgetha ngũmenyithie maũndũ marĩa marĩ kuo.
nĩ twerwo atĩ thĩinĩ wa bajeti ya 4.2 trillion ĩrĩa tũtanyĩte gũkorwo tũgĩthomerwo nĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi kũrĩ na andũ mongereirwo mbeca. State House nĩ yongereirwo mbeca nyingĩ maita 300 maharia irarĩho irahurwo maita 300 times. Yes. State lodges nĩ ikũheo mbeca. Ofisi ya president nĩ ikũheo mbeca ĩrĩa ya kũrĩa Harambee House na State House ĩno yaha nĩ ikũheo mbeca nĩgetha ĩgĩthondekwo wega. Na andũ arĩa nao makoretwo magunĩkĩte na njĩra nene nĩ andũ megwĩtwo ministry ya gĩthomo, military, oro ũndũ ũmwe na aviation. Kũrĩa kwa gĩthomo ndona nĩ marenda ũhoro wa kwambatĩria arimũ ngathĩ, oro ũndũ ũmwe na kwandĩka arimũ angĩ erũ na kũmarũmbũiria maũndũ mao. Nĩ mongereirwo ciringi birioni 21 na ciringi milioni 660. Ũguo mbeca ciao ciothe igakinya ciringi birioni 387. Kũrĩa kwa defense nakuo nĩ mongereirwo ciringi birioni 14 igakinya 183.8. Gwa KDF nao no manengeretwo kĩndũ rĩu defense kĩrĩ kũu. Na kwa aviation nĩ mongereirwo ciringi birioni 14.15. Na kũrakĩrĩkana nĩ kũrorio ciũria kũrĩ kũndũ kũingĩ ta rĩu judiciary nĩ maratunyirwo mbeca thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna na marakĩrwo mahorere oro ũguo. No menye o ũrĩa kumerera President William Ruto aingĩrire wathani-inĩ, ministry kana kũrĩa kwa judiciary makoretwo kĩgĩna kĩao gĩgĩthiĩ gĩkĩnyihagio nginya ndagĩka ya mũico. Nĩtũrĩa maugaga hii nĩ njĩra ya kũgeria matone down na kũmonia ona niĩ ndĩ o handũ ndĩ. No nĩ gũgĩkoretwo gũgĩtuĩka atĩ nĩ meranĩire President William Ruto rĩethaga kura mena mũndũ gwĩtwo Gachagua rĩ, nĩ mathiaga makĩra mũingĩ wakorwo kĩndũ mekũnyihia nĩ wanangĩki wa mbeca, wĩitangi wa mbeca, ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ. Ungumania no gĩtuĩka nĩ ũkorwo nĩguo mũno, no nĩ kũragĩtuĩka atĩ ithuĩ rĩu kwa ihinda rĩrĩ harĩa tũkinyĩte ona tũkũbatara gũthiĩ na mbere na gũkomba. Nĩ ũraririkana tũrarĩha birioni 5 o mũthenya kũrĩ marũni marĩa mamachuĩte already, na ũgatuĩka atĩ rĩrĩa tũreka mathabu maitũ ma bũrũri ũhoro wĩgiĩ maine mbeca iria twĩtaga recurring expenditure, mĩcara na na indo iria ingĩ igatuĩka nĩcio kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno ikĩringithanio na ũkũria wa bũrũri. Na ũgatuĩka atĩ ũkũria witũ waki wa mabara, waki wa mathukuru, ũhoro wa waki wa iganda ũgatuĩka nĩ tũratigwo na thutha mũno, na ũgacoka ũgagĩtuĩka atĩ kĩũria kĩu kĩrorio nĩ tũgũtũrwo tũrĩhaga mĩcara tũgakũra rĩ ta bũrũri. Rĩu rĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ nginya Mombatha, hena barabara tũgwakĩrwo ĩretwo expressway. Teno twakĩirwo ya kuma kũrĩa mwena Gĩtengera ũkĩte ũguo na gũkũ Westlands. Kuma harĩa kĩharo kĩa ndege nginya West rĩ nĩ twakĩirwo ka expressway. Rĩu barabara ĩyo ya expressway rĩ ĩgũkorwo ya toro, ũrĩa itaramenya kana nĩ ya thĩ na igũrũ kana nĩ ĩmwe yothe. Kana nĩ ta ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Bayaroragia ĩkorwo nĩ ĩmwe yothe rĩ, ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo expressway nĩ tondũ ĩno nĩ ya gũka ĩyo ĩkũhũrwo toro auga tũrahũrwo toro yake. Haya, mũndũ wothe ũrĩthiaga Mombatha arĩrĩhaga gatagatĩ ga ciringi 12 na ciringi 13 o harĩ kilomita. Na kuma haha gũthiĩ Mombatha approximately twĩkĩre 5 nĩ kilomita 500. Ũguo mbeca iria wagĩrĩire nĩ gũkorwo kĩrĩha cia toro nĩ ciringi 5,280. Ici nĩ tũratara maguta-inĩ kana ici wauga ciĩ kando nĩ cia kũrĩha igoti rĩa kũhũthĩra bara ĩyo? Ici nĩ toro iria ũkũrĩha ciringi 5,280 ngari o yothe. Kuma hau wongerere maguta kuma haha gũthiĩ nginya Mombatha nĩ gũkinya we ũkĩhũthagĩra ngari ici ci igũrũ rĩ nĩ kũhũra 30 nginya 40. Ũguo rĩ no ũgĩthiĩ na mũgithi kana ũthiĩ na ndege tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ mũno. Nĩ ciahũtha tondũ angĩkorwo rĩu aiko nĩ ngari ĩrĩa ngũgĩthiĩ nayo nĩ kũnyua 40 gũthiĩ na gũcoka rĩ, na ndege rĩ nĩ kũrĩa kaba 25 kaba ngĩongerere 10 yũke na ndege na nĩ ndagĩka 45 ĩno nguoya mathaa 6-7. Ũkuoya thikũ ici rĩu mũndũ arĩa wa 6. No rĩu kũngĩgĩtuĩka rĩu andũ nĩ gũkĩrĩ arĩa magĩũkaga na matatũ kana mbathi rĩ, nĩ kuga rĩu ningĩ fare nĩ tũkuongerera nĩ tondũ kũratuĩkaga atĩrĩrĩ nigetha kũgĩa na expressway nĩ gũkoragwo na option ĩrĩa ĩkoragwo ĩtarĩ ya kũrĩhĩrwo, na nigetha kũgĩa na option ĩno ĩngĩ ya toro ta rĩu ĩno ya Nairobi rĩ, arĩa tũhũthagĩra thĩ ithuĩ tũtirĩhaga ciringi ona ĩmwe. No ta rĩu we ũhũthagĩra ĩno tondũ nĩ ũrĩ gakandi rĩ, nĩ kuga nĩ mũrĩhagĩra bara rĩrĩa mũrahũthĩra. Wega wayo nĩ atĩ nĩ kũhonokagĩria mahinda, nĩ kweheragia jamu-inĩ, koguo nĩ ũkoragwo gĩkinya kũrĩa ũrathiĩ, ti atĩ nĩ ĩkoragwo na ũndũ ũngĩ, no status na kũhonokia mathaa. No kwĩigua atĩrĩrĩ we
wewe ni rwenda gukorwo wi haria jamu-ini jamu enye igutiri mundu wendete jamu na riu ri ni no nyende kumenya wega na tugwita engineer murata witu gwitwo Mbugua atwire expressway no ya kuma Nairobi uthie Mombatha kana ni rathondekwo barabara igire iguru na thi kana ni barabara imwe yothe na toro iri hagwo ni andu ariko icio ni ciuria njega tungihota gukorwo tukimurira reke twambe tuikirie muthikirire tugicokereria guku ni kwa Inooro FM ceceni hakuhi nawe muthenya wa Tuesday na tukwamba guthi kuri athuri megwitwo Reverend Zachary Wadaro orodumona Mankush rucini rwa umuthi ari thaa imwe ikahitukia ndagika 36 Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro. Oi. Ni da korone andu handu gutongoragia OMC. Aya, oyo turutaga. Majira ni aini. Na riu to ni ndikoragwo na thina ri. Ni amahe hakuina. Ni ndamahe hakui? Hakuina. Ndamahe hakuina. Kwe mundu wa ina rwimbo rwake. Haya. Romwe. Gutiri. Na moimana orue airetu atatu na mwanake omwe. Na ricio ti nyimbo inya. Gutiri itana rwimbo. Na othe maina nyimbo cia mabuku kana. Ona he mwanga wa igna rwaku rumwe. Ndarikira muri atiriri. Ni murutite cassette nicio turenda kuruta. No ni megukugiete muno ni ini. Muno. No mweri. Ni ta kugamba. Tondu ndui ndi muini. Niguo. Ni njui mundu muini. Ni ukumenya. Riu ucio ndikuigua ndaiguaga mbai no ndakiuga atiriri mandiko ma Ngai moigete kiugo giothe kindu giothe kimihumu ri. Ni kimugoce. Kigoce Jehova. No kaiwe ni ekugamba i. Tukimerage tondu hi ni mucamanagia nao ri. Okorwo ni rwimbo wa hoya ri. Hoya rwimbo ungihota kuina nginya hatari backup. Niguo. Niguo. Tondu ni turathukiria ihinda muno. Ona tiguo riu ona ti ihinda ta gwikira igongona riu giko. Igongona ri kubangitwo wega waro rihuthiritwo ngiri magana bia nyingiri. Ugoka ukarehe entertainment itaraingirana na igongona riu. Itaraingirana na igongona. Nyona ngiri ndathi handu ngahe mwanake kuina rwimbo uhiki-ini onake angiete oguo roiga ati ndimuhe aina rwimbo nari one tigiti ainire rwa mathiko uhiki-ini ainire rwa mathiko akerirwo rwake rwimbo rwake ni rwa mathiko no rwa ainire akerwo ina rwa mathiko Jehova na ngire karikie tondu turia ni ithuĩ tutongoragia magongona kundu kuingiri ni kwira andu matwike relevant ona to waini fauru twathie magongona ri ndagwita waria igongona ria ndaro wakwa ri warie handu hakwa ri tia gucokia ngatho wetue mucokia wa ngatho aria handu ha muciari uge mwana uyu nitumurerete wega na njira ya ukristiano mwana uyu ekio mathomo-ini wira uria araruta nituonaga umithio waguo mwana uyu ni mugima wa kuiga mucii niturenda kwihokera mwana uyu muireti wanyu na tumwire ndorite ni mugutuo o ica ikuhi ino ni njamba ya ruriri kai no ti kurugama kwanjia gucokeria ngatho andu aria maratuheire thaburia ene hama ici ciandikitwo Nyakahora Women Group ni twamucokeria ngatho wetue mucokia wa ngatho mucokia wa ngatho arikatia be relevant akondu ikwaria ira mundu ngiarie reke nyunuke kigo kiu gitanariganira ngakiandike handu wanjira relevant mundu eke maundu maria maringaine no ndu uri urathie na mbere. Thank you Wadaro. Thank you Paulo. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi na mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrore squint eyes kana maitho congo na ĩno nĩ kũringana nawe ũrĩa ũnjĩtagia ndagũtũma harĩa ha SMS ya 22989 na arĩa mahotaga gũka page-inĩ ya Wambui wa Muturi na niĩ ndĩrahiũka nginya kũrĩa AC Kijabi Mission Hospital nĩgetha njĩtane na Dr. Patrick Kibe na nĩgetha ahote gũtũtarĩria makĩria ũhoro wa squint eyes. Nĩ thengi Wambui nĩ ũndũ wa kanya gaka wanengere nĩguo twarĩrie ũhotwaria gũkuhĩ uhoro wa mũrimũ ũrĩa wĩtagwo squint na rĩtwa rĩngĩ wĩtagwo strabismus na rĩrĩa tũraria ũhoro wa strabismus kana squint na gĩkũyũ rĩ mũrimũ ũyũ wĩtagwo congo nĩ rĩrĩa ũrona maitho ma mũndũ kana maitho ma mwana rĩmwe rĩrorete straight na rĩrĩa rĩngĩ rĩrorete kando thĩna ũcio rĩrĩa ritho rĩmwe rĩrorete kando na rĩrĩa rĩngĩ rĩrorete straight nĩguo tũwĩtaga congo na mũrimũ ũyũ rĩ no ũnyite mwana mũnyinyi
na no unyite mundu mugima. Angikorwo wanyita kana kanini muciari ni wagiriwe ni gukorwo umenyereire muno no rore mwana ucio muno no mutengerie thibitari ni undu hingo niguo maitho ma mwana ucio marakura na koguo ritho rimwe hakiri cia mundu ri ithondeketwo no ciigino kana ciage gu concentrate na ritho riu rirorete kando riage gukura gukinyaniria haria agirire ni gukinyaniria nikio kiona gitumaga wone ciana imwe ritho rimwe maria nene itiritirona wega kana ritirona ni undu ni riagire guthaitirwo ririo haria hanini. Riria mundu agia na squint mutengeria thibitari tondu twagiriwe ni kumenya atiriri niki giatuma mundu mugima agie na congo no akorwo ringi hena growth ithini wa mutwe iria ikinyiririe ikarite hinyiririe mikihe imwe kana hinyiririe mwena umwe wa ritho uguo ritho rikarote kugaruka mwena umwe na toro uguo wika no rikorwo ringi thini wa mutwe wake kwina pressure nene na ni agiriwe ni gutaitirwo niguo ritho riu ritikae kura na toro uguo wika riria mundu na squint na ni mundu mugima no ikorwo ni life threatening ni kindu kigituma nginyo na muoyo wa mundu umure uguo mundu ina squint ndukae gwikara nake mucii mutengerie thibitari niguo tumenye niki na niguo korwo ni squint igithondekeka ri athondekwo angikorwo ndingithondekeka ri ni egutaro no squint ti murimu wa gwikara na uguo angikorwo ni mwana munini kana mundu mugima ni thengio ni undu wa guthikiriria njitagwo Dr. Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital ugima mwega ni kirathimo Ngai akurathime. Nĩ kũrĩ andũ ngwenda gũkanio mũthĩ nĩ ũndũ nĩ mũrĩ kamũtugo ga gũthekerera andũ muona na mawathe ona kana gũtinda gũkĩrora mwana kũmuonia na kasoro nĩ ngwenda tũmenyerere maũndũ maya na tweherie kamũtugo gaka gatarĩ kĩega nĩ tondũ wa kũmenyerera kĩndũ gĩtagwo self esteem na confidence ya arwaru nĩgetha mũndũ ndakagĩe na kĩndũ twĩtaga stigma. Gũtirĩ mũrimũ ũtangĩrigitĩka na ũrĩa warema tũgatigĩra Ngai. Ũgima mwega wothe wa mwĩrĩ nĩ ngwĩraga nĩ kĩrathimo na wĩnaguo ngwĩraga ũgacokeria Mwathani ngatho. Bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Mwambagĩrĩria woi na ikinyo rimwe na kũrĩa twaimire tũtingĩcoka tondũ nĩ twemenyire tũtingĩcokia kĩara irĩma-inĩ rĩa nyoka tuonaga kamũkwa tũgethithimũkwo ona tiga tũrĩ ciana cia wendo rwa Ngai tũngĩahonokirio arĩa marĩ ũgeni bũrũri oro kagira ũrũmwe ũyũ mũkaũricia na mwĩũge mũno ndũbunde gĩkwa nĩ ikagia mateke jogo etũraga yũragia gũgakĩarĩ ndũrũme thĩnjwo eni makinyia mwene iruga kiuga no marĩire ngũkũ wenda tũkoerwo njera ya gwatana mbĩ tũgakoromeretie nginya wa mũro nĩ ũndũ wa mahĩtia maku agĩtũigĩrĩra tiga twenda Ngai nake agĩtũmenya bũrũri oro kagira ũrũmwe ũyũ mũkaũricia na mwĩũge mũno ndũbunde gĩkwa nĩ ikagia mateke Mwaura Anthony injinia wa Ngoigwa ĩrĩa twaingĩririo thingira-inĩ ũmwe twarĩa ithuerĩ na ngabu nĩndamũrorire ngĩona maitho nĩ makengeria maithori ndamũria nĩkĩmũria njokeirie nĩ kĩmaka kĩnjĩra kĩmũndũ nĩ gĩatũrĩkĩria na ngĩkorwo Ngai nĩ agatũcokia na mũciĩ tũkaruta rwĩmbo rwĩtwo Uruto bũrũri oro kagira ũrũmwe ũyũ mũkaũricia na mwĩũge mũno ndũbunde gĩkwa nĩ ikagia mateke
twathomagĩra ngabuto mĩari twakĩrĩkanĩro twarĩrĩa baro na cira marĩ korokoro nĩguo matikana unjoroma Neria kĩrĩu oye gakinya maraba rĩma cia Nyandarua iye Nairobi maĩ bũrũri oro kagira ũrũmwe ũyũ mũkaũicia na mwĩyũge mũno nobunde gĩkwa nĩ ikagia mateke na mũkambi wa thiri amenya nĩ ũkĩrĩagwo rĩkarĩma mũtiume gũtirĩ ngũĩ kanitha tũtithiaga tondũ nĩ mũtugo nĩ tũyahunjia rĩa maona maeni bũrũri oro kagira ũrũmwe ũyũ mũkaũicia na mwĩyũge mũno ndũbunde gĩkwa nĩ ikagia mateke Kuratuĩka atĩrĩrĩ ũrĩa tũthiĩte rĩ tũtithiĩte wega ta bũrũri kana ta kĩrĩma atĩ nĩ mũrathiĩ ũguo mũkahana ta mũraikĩria thirikari moko ona nĩ twerwo atĩrĩ nĩ Musalia Mudavadi oguo tũthiĩ na twerwo angĩkorwo tũtigũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari ya William Ruto mbaru tũmenye ona mwaka wa 2027 nĩ kũrĩ na andũ munini wa mũtongoria wa bũrũri rĩ takauma kĩrĩma-inĩ aya kwĩna andũ erĩ matanyĩtwo gũkanĩrĩrwo 2027 mũndũ wa mbere etagwo Musalia Mudavadi wa kerĩ nake etagwo Gladys Wanga na kuratuĩka atĩrĩrĩ kũngĩkorwo Raila Odinga ndakakĩrũgama rĩ aya gũkanyita mbaru William Samoei Arap Ruto na William angĩnyitwo mbaru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga namba nĩ ikuongongerereka na nĩ ũramenya nĩ akoretwo akiuha icigo ingĩ na igatuĩka cia bũrũri nĩ tondũ kĩrĩma nĩ kĩroneka ta mũtumia ũrĩa wa mbere ũratua we nĩ egũkũnja mbũri na rũa aumire nĩ tondũ hihi nĩ onete kũngĩ kwegega na ũgagĩtuĩka mũngano ũrĩa ũkoretwo wĩkuo ũgatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Rigiji na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro a mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa Karua Kalonzo wa Musyoka rĩu thĩna ũrĩa mũnene na Matiang'i kiuria kĩnene nĩ kana nĩ tũkũrĩkia mũkondo tondũ kũratuĩka magĩũka matuĩke timu no marĩkie nĩ tondũ wa kwenda nĩ kũrikana hĩndĩ ya kũrutũrũra mũndũ ũgwĩtwo hĩndĩ ya Nyokabi nĩ tene mũno nĩ warũga kũnene mũno gĩthurano gĩatigia mĩaka ĩrĩ na nuthu na gĩtigĩtie mĩaka ĩrĩ na nuthu rĩ nĩ kuga ũndũ o wothe no ũhanĩke tũtiũĩ kana William Ruto nĩ makarĩkia rũgendo na Raila Odinga thĩinĩ wa broad based government number 1 number 2 tũtiũĩ kana Raila nĩ akanĩrĩra mĩto yake ya kũrũĩrĩra gĩturwa gĩa ũtongoria tũtiũĩ kana Rigathi wa Gachagua nĩ agakorwo nĩ agakorwo hihi akĩrwo nĩ igoti arũgame tũtiũĩ kana Matiang'i nĩ akerwo arũgame tũtiũĩ kana Martha nĩ agetĩkĩra tũtiũĩ kana Kalonzo nĩ agetĩkĩra tũtiũĩ kana bũrũri Eugene Wamalwa tũtiũĩ kana harĩ mũndũ ũngĩ ũgoka atũmakie tũtiũĩ kana Gen Z nĩ karũgamia mũndũ wao nĩ gũtanyĩtwo nake mũndũ gwĩtwo president wa ukabere Uhuru Muigai wa Kenyatta korwo akĩaria no nĩ kuonekanaga hihi we tangĩgwa mwena wa Matiang'i kũringana na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩikio no nake mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ aronekire mũno akĩgeria kũmũtetera na thenge wake gũkorwo nĩ makuruhanĩte harĩa kabere no rĩu nĩ arageria gũthambia mbica ateti makoragwo mahana tawe hĩndĩ ũrauga ndũrenda kũnjarĩria ũgacoka ũkariganĩrwo ũkanjarĩria ateti nĩ mariganagĩrwo na ihenya mũno magatwĩra ũũ nĩkũririkana no nĩ ndakwarĩria nĩ wĩra ndigo ndakwĩra atĩrĩrĩ ũgakorwo kiuga atĩrĩrĩ na tũgĩthiĩ linki ĩyo ĩngĩ ngũmĩka ndĩ wika ũgacoka ũkariganĩrwo waigua ndagweta kaũndũ kega ateti nĩguo makorwo mahana mũthĩ no nginya kũngiura mũthĩ kwenyokĩte gũkũ Kakuringana no uretana. Ngukwire of course. Reke ngwire rita rĩa mũico ũrĩa ndamuonete rĩ. Ndamuonete Citizen kana ndamuonete Inooro TV. Anyway,
Karibu sana mheshimiwa. Ndeta gucogera nguye muno. Muno ti mwega. Munene kuiguire unegenete muno muthenya wa ira. Ona toguo na Sunday no ndanegenire. Riu ni reke nguire. Ndikana ni ngoragwo na constituency ria nene muno thiini wa Eastern Central Africa. Na manyage ndi muikia waku wa kura. Mugunda wakwa we murungaro. Ai ni kura yake ni yakwa icungwa. No ndi. Ndina wira ruta nyamu igirira. Gwakuaga gwita wa ngama yake. Tigama yake. Tigama yake. Gwitu ni handu hetagwo Thamanda. No ni ndi interest nene muno kuria Nyandarua. Na tatiga ngumakie. If all goes well, no njuke mwena ucio rorani. No wirehe. Of course. Wirehe. Na kura yakwa. Na kura yakwa njuge na horo bicha ngimikiri haria Murungaro Primary School. Kiu ni kituo kia ni polling station. Ndo ndara uramenya horo. Exactly. Riu tondu anyambia no horo ona ngeithi na ngigua cia mburi he ari. Karibu sana mheshimiwa. Bogeithie muthikire na ukigeithie mwana wa ithe witu kuma kuria Nyeri County. Sorry. Nakuru Nyeri County. Kiambu. Nyeri County. No muhakacagure kumwe. Tondu ndangikora taganirie guothe. Wa mbere ndimugeithie muno Nyox na Jeff. Njoke ngeithie athikiriria itwothe Inoro FM. Jigua ni session itu ya utugino na utana na gakena muno no gukorwo ndi guku ni Jeff ni ujethete muno pole ni sawa ngoretwo ndi mashinani matuko maingi na riu ngiumaga tene ngagithie ugathie kuria weekend ukora Nairobi Sunday kaingi thomaga kanitha Kinangofu nigetha hote ku interact na andu akwa ni tondu constituency yakwa nene muno ingiaga kuoneka muno kana ingiakuongera mahinda makwa makuoneka no njure kundu kumwe na njago ihinda inene. The reason as to why ujethete ukanjaga but by and large ni ngukena muno ndi gatagati-ini kanyu na tugicira ndeto iria cigwikiguna bururi uyu witu wa Kenya. Karibu sana. Riu kuria Kinangofu guikaire atia? Kinangofu ni kwega twamukirio mbura na kwina buthi kwina irio nyingi muno githomo ni kiega muno ni kirathie na mbere. Ni turakoretwo tuthondekete bara nyingi na korwo gutigiaga himwe no ciakwa ni njega bara iria cina mathina kidogo ni ici cia thiini tumefuteti to ni kurite muno no ni guki understand county government akirioira marakiruta nigetha gukiagirira muno. No andu ni ega na githomo gwitu ni kirathie wega. Ngoretwo ngi champion course ya githomo tondu gutiri undu ungi mutongoria ngika ateku empowered na njira ya githomo na ugo ni gikoretwo ngika. Karibu sana. Ndakirirwo gwa kuma gwa Shope he andu etagwo kuma gwa Shope te parapara ya kuma gwa we ria to ndaugire ni uguka twaria haria njari Samu ari haha na ni wagwa kuri muikia wa kura wagwa kuna akiuga ni thwe wire kwenya para ya kuma gwa Shope guthie gwa thinde guthie kinya weru mundu ucio ni akuire ni aracokia ngatho kana no kunegena negenire no kunegena biu tondu ucio niguo unduire wa andu aitu barabara ya kuma gwa Shope guthie gwa thinde guthie kinya weru guthie kinya matundura bara onera mirekirwo in fact ni kiritwo kilomita ta hakuhi imwe na nuthu ni rari bara njuru muno na ndimikirite ra mihinda-ini riri handu haria hatumite anende ami haria rari horo aho ni kuma haria Shope Center handu hakorwo na mugunda wa thathaiti about 200 meters hagire ngarari ni undu wa thathaiti kiuga bara ndibati kugera hau riu bara yo kirugamite na no turakiarandia na thathaiti ya Muruaki nigetha metikire bara yo egere hau tondu hwe turaga tondu kwaga gwika uguo ni kuga contractor riu ekuruga section iyo athie mbere gicigo kiu gitura gitari gekirwo rami tondu kiatuika ni kiega na dispute ino bara yo ni rekirwo in fact nigetha ikirwo yothe ni hindi tureka evaluation ya kilomita iria citigarite so there is so much that is ongoing na no wega andu itu maka appreciate maira maria mararutwo tugatiga kuona ngirathi half empty so tukamionaga half full. I think there's some work that is ongoing iyo wagweta especially iyo ni barabara ya guthie gwitu ito kwatikire ati ona yaku we mwenye tuguthondeka that is the only ugire ati matinga ni mawarugamira ni aragerete ho marugamire nundu wa gitumi kiu na in fact nigo ndauga kabara andu maka appreciate kabara nigetha ikirwo rami kilomita icio igiri twambite ku bid nigetha barabara yo igena kindu gitwa budget line so that then consecutive years tuhote guthie tumifandite kinyerike so kwina wira mwingi urathie na mbere na toyo nina bara ingi about 44 kilometers irathie na mbere cia bara itagwo Big Nano Tulaga ene ngiri itagwo ya kwa haraka guthie
guthii Karangatha kinya Kinamba ni hindi budget-ini ire aturasha ni ya murugaro kwanyu yakire ko iyo bado turona budget. Okay, ni twakwambire last year kwagĩa na protest ya Gen Z ka budget gakigwa. Yes, so ikirio pending kidogo no ni thondeke ni rekirwo maraming riu ni motarabo ni njega biũ. Alright, karibu sana tukorwo tukinyitanira na mheshimiwa Kwenya Thuku kuma kuragwo gwitwo Kinagofu kana kuria Kinangop tukiaria nake horo wigie uthii wa nambere indi mbere ndaya no gukwamba gukunyita ugeni muthikiriria thiini wa tabarĩra no ya kuhagaria twe haha na Nyox Wakata na nĩ twakorwo twauga bũrũri nĩ mwega, bũrũri ũkwenda ũthiĩ kahora kahora, maũndũ mathiaga maroretwo ũrĩa kwagĩrĩire. Na mheshimiwa Mũtanye wa kũrĩa Juja, karibu sana, twakĩra nĩ gũkuona nawe. Nyox Mũtanye Mwasiara mwateire mwemihango ini nikwenda muno tukauka twiroreirwo esane ciake itagatumoge na thayo ntarĩo gakua ona igana ndukane gatiga ciothe cigangarage na andũ angĩ ũkĩhĩtio nĩũke ndũngĩkarĩa na mũthiorio ciaretwo hĩ nĩ waciarire mĩkoro ciaretwo iretu nĩ waciarire maraya kaĩ mũtori kwĩ Ngai ũtũraga muoyo nĩ mũheani rũciaro rũrũ nĩ rwake. Gobia gavana wa Gatutu ciaretwo totire mwenderi wega gĩkũyũ gĩkĩ mwĩhinge kũrĩa muoe wendo wa ndũire nyũmba itũ wagukatia ũiru nĩ wakĩo kunũkaga ngoro cianyu ndagĩa na kĩndũ na ndĩ mũgĩkũyũ wanyu toro ndũkona na nĩ kĩrathimo gĩakwa ndũkarĩ ũhũnio gĩtaranio rĩingĩ thĩno ciaretwo nĩ waciarire mĩkoro ciaretwo iretu nĩ waciarire maraya kaĩ mũtori kwĩ Ngai ũtũraga muoyo nĩ mũheani rũciaro rũrũ nĩ rwake. Kinyanjui na Isaya atekelezia ni mũnene ũgwĩtwo Maina wakoria kwa John Jage Studio tukaukoguo twĩroreirwo nĩ ndũrĩrĩ tondũ tũtienda ritwa no mwagathiĩ wega thomithie mwana ona ndũngĩendagĩe wĩra tondũ ndũngĩenda mwana ũyũ wakwa geteithia mwanake itũra ahĩtagwo ta thwariga aka nĩ mũici nĩ mũngĩkĩ gĩko kĩingĩ nĩkĩo mũrono ũrĩa wathomanagĩa wĩra gathama kwa wakerera mĩario mĩũru ciaretwo nĩ waciarire mĩkoro ciaretwo ire. Haya, tũmwĩtaga Johnny Jage rũbũrĩtagwo gĩkũyũ gitũ rwatũkinyire wega thaa igĩrĩ na nĩ thaa igĩrĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Fidelis Wang'ang'a tũcoke tũcemanie na mheshimiwa Kwenya Thuku twarie maũndũ megiĩ budget kidogo na tũkĩaria ciĩgiĩ ũteti wa bũrũri thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Inoro Oroshine. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ rũcinĩ.
Umuthi ari thikũ ya kerĩ ya mũingĩ kũheana mawoni mao megiĩ ũramati wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Akenya no mathiĩte na mbere na kũruta woni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Aikari na atongoria rĩu marenda kĩgĩna gĩkĩ kĩgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Maugĩte gĩcigo kĩu gĩkoretwo gĩkĩhinyĩrĩrĩka kuona kĩrĩ ũingĩ wa andũ no kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo gĩtimaiganaga. Moses Ngigĩ nĩwe ũratarĩria. Kumana na namba nene ya aikari a gĩcigo kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Simon Ng'ang'a Kĩng'ara akoretwo agĩcũngĩrĩrwo gwetha arata na kũhungura mawabici-inĩ mangĩ ma thirikari nigetha kũimbaibia kĩondo gĩa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra nigetha kũhingia mabataro ma makiri ma mũingĩ wa Ruiru. Mwena-inĩ wake akiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩbatiĩ kũgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ. CDF nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ mũingĩ na mũndũ ũrĩa okire na rĩciria rĩa NGCDF arĩrutĩte kũndũ kũrĩa gũkoragwo na andũ aingĩ mũno, tondũ ũhoro wa NGCDF ũrĩa matoĩ ũhoro ũcio woimĩte India. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a India monire na aingĩ mũno na maũndũ ma thirikari matirakinyanĩra wega macinani, magĩcaria gĩkundi kĩrĩa kĩrĩtũmagĩrwo gĩa kũrũgamĩrĩra mbeca cia thirikari nene macinani kũrĩa Wanjikũ arĩ. Rĩu koguo ũhoro wa NGCDF to gũkũ tu Kenya ũrekĩka kinya kũndũ kũrĩa kwĩna population nene ta maita 200 ma Kenya na gatuĩka kĩndũ gĩa kũndumu. Koguo arĩa mareciria ndĩngĩhota kũruta wĩra nĩkĩo twĩ haha tũgĩthaitha andũ a methutha wakwa haha metĩkĩre tũmĩkĩre thĩinĩ wa katiba. Nao aikari mwena ũyũ makiuga handũ ha kĩgĩna gĩkĩ gĩteanĩrio ona gĩbatiĩ kuongererwo na kĩgathĩkwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri na makĩenda ũhũthĩri wakĩo ũkoragwo na waragania. Amarĩtwo njĩtagwo Joseph Karanja ni NGCDF yongererwo sana tau gĩcigo gĩkĩ kĩa Ruiru nĩ gĩkorwo kĩna andũ aingĩ mũno aikia akura nĩ korwo marĩ aingĩ mũno. Rĩu ũguo niĩ no hoe thirikari ĩkaroraga ũhoro wĩgiĩ ũingĩ wa andũ na ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa NCDF ũguo marĩ gati ũhoro ĩninwo niĩ no njuge yokonge ningiuga hakwa ingiuga yongererwo. Kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩkinyĩrwo na kĩngĩkĩrĩrwo makĩria nĩkĩo gĩgũtũma nginya ona mĩyuthi ĩtarĩ wĩra ĩhote gũkinyĩrĩka. Na agacoka njũria atĩrĩrĩ narĩ korwo magĩkĩrĩra na gĩtuĩke kĩa hinya mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Arĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩamũkĩra marĩhi megega ma magetha mao ma macani. Nĩ thutha wa anyiti itemi kaunti-inĩ ĩyo ngwatanĩro-inĩ na thirikari ya kaunti kwambĩka mũbango wa kwendia macani ma matinga 10 ma kaunti ĩyo nja ya bũrũri. Victor Kinuthia ni aratarĩria. Thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo gũmĩire arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kwamũkĩra marĩhi ma igũtũ ma macani mao marĩa mendio na nja wa bũrũri. No rĩu arĩmi aya kaunti-inĩ ya Murang'a marĩ na mwĩhoko thutha wa bengi ya Equity gũka na mũtaratara wa kwendia macani maya thoko cia na nja wa kĩmabũrũri na marĩa marĩendagio na rĩtwa macani ma Murang'a. Na ĩno nĩ ũrĩa andũ maugaga marathondeka brand yao kana rĩtwa rĩao na itua rĩrĩa rĩha nĩ quality. Bengi ĩno ĩnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Murang'a gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Gavana Irũngũ Kang'ata akiuga hamwe na makinya marĩa megũtacũkio nĩ ũndũ ũcio kũhĩtũkio nĩ mbunge nene ya bũrũri. Na gĩthũngũ tũmĩtaga intellectual property process ĩno tũregister indo ici cia Murang'a na kĩndũ tũtaga na gĩthũngũ geographical indication nĩgetha value ya indo icio ciambatĩra then mũndũ ũrĩa gũteithĩka nĩ mũrĩmi. Tũkona thĩ yothe andũ magũraga kĩndũ nĩ ũrĩa makĩũĩ na kuo tũkona tũngĩnyitana andũ ta SK tũgerie kũpromote brand ya Murang'a Tea tũmĩ brand ũguo tũmĩ pack ũguo. Nĩ tabarĩra nyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media ndagĩtarĩ SK Macharia ũrĩa ugĩte nyũmba cia mohoro ciĩna itemi rĩa kũnyita harĩ kũhĩgia ũrĩmi ũrĩa mangĩgunĩka rungu rwa mũbango ũyũ. Once they create the plan, the media comes in, but the farmer must know, must first of all be educated what are the intentions, what are his benefits, and that is our rule. Umwe wa mabũrũri marĩa mũbango ũyũ kwambĩrĩrio nĩ bũrũri wa Faranja. And at the rate we are going, the farms are getting smaller and smaller. So how do you make sure that they can still remain economically viable? We believe that through partnership we can exchange experience, we can provide technical expertise, and we can do it together and achieve results. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na mũingĩ wa itũra rĩa Gĩacai wodi-inĩ ya Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũratindire na wagagu thutha wa gũkora mũndũrũme wa mĩaka 52 emũrage na mwĩrĩ wake ũgateo mũkĩra-inĩ wa barabara. Ariũ a nyina maugĩte maramenyithirio nĩ mũingĩ ũrĩa ũratambũrire mwĩrĩ ũcio.
Moses Mushira onekire ria muthiari muoyo utuko wa muthi wa kiumia aumite kunyua. Munene wa borithi Kirinyaga ya gatagati John Torori augite mwiri wake urari na nguraro cia gutemwo, akiuga ni mambikite uthuthuria riri family nayo irakinyira kihoto kia umwe wao. Ndaigua mbure yakwa ni murege bandu fulani abage asai twakwate mange twege cia kiongo no mwiri ni kukururua utibangua tukwakinyite ndagika 3 akethia andiko wake na ruma na rathiringi aina tupesa gitagwa Edward Mwaniki wito ni hoge asai yukira kwa letu na thimu ne munene wa guko twabe na mundu akwita na kuria ritwa athie twakwa ni mbratha itu manioro othio ritho ni muteme nituko na kibato kia mwana itu kioneke tukire guko ni ndu ya tuburire thimu twerwa mwana kyo na enjira ne murage tutingite kira ciana citu iciuraka kwa ugubure tondu uciora gwa rucio ni ungiukoragwa gitagwo John Jukiwa Gasau aratukura waranywa mbaya ohairia kaba gakeha thini. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 3 rucini wanyitanira nanie Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Onende kuria thirikari na mbunge mahe a Kenya kahinda ga kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarira yo tauku matura-ini unyitanirine na ministry ya kigina kana the National Treasury. Ende kwira mbunge itu ndo finance bill ni makinyire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matararie muingi. Muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemine ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andu na lugha iria marakorwo makinyita. Wiyumirie unyitanira na ndeki itwa mohoro Muhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mureithi makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina. Ni twakena ni undu wa Inoro kurehe utauku guku matura-ini ni kwambiria thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku. Inoro FM ino ni ceceni hakuhi nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Sam Njuguna. Thirikari ni yaniriire ni yambikite miario na bururi turigaine wa Tanzania igie thugura ya mbembe kuma bururi-ini ucio na gucingiria guku Kenya muoroto-ini wa gutigirira gutigukorwo na unyihu wa mutu wa mbembe. Minister wa urimi Mutahi Kagwe niwe uhithuritio uu akiuria a Kenya kwa gukorwo mari na hahu igie kwambatira kwa mathogora ma mutu guku bururi-ini. We are going to release some of the strategic reserves of maize to the millers so that the price can stabilize. Secondly, we have also appealed to the government of Tanzania. You know, we trade. Maize is freely moved around the East African community. And we also know that maize is also going to come into Kenya from Tanzania. So there should be no panic about the price of unga going up. It is not going to go up. We are going to ensure it doesn't go up. Ngorono ya wonjoria. Hari bata wa aigithia makiria kurika sekta-ini ya gas na iria ihuthikaga kuruga na niguo gutigirira kuri na uingi wayo thoko-ini itemine ria kunyihia thogora wayo guku bururi-ini. Ni uge wa minister wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi ari kaunti-ini ya Kilifi akiuga wagi wa ucindani munene sekta-ini ino niguo ukoretwo ugicungiriria thogora wa gas kwambatira na gikiro kinene. Aritio hindi ya kuhingura giceceni kia gas mwena ucio na kiria gitanyitwo gutema itemi nene hari sekta ya gas guku bururi-ini. Our ultimate objective is to ensure that the price of LPG gas reduces.
because we believe strongly that currently LPG gas is overpriced in this country. And therefore, if we open up this space to more people to bring in LPG and for more volumes to flow in, ultimately the forces of demand and supply will set in and the price will get its level where it should be. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Gakwendithĩria muthenya mwega, nie njĩtagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nĩ ihinda rĩngĩ mũthikĩrĩria rĩu tũhiũke thoko-inĩ citũ tũrore ũrĩa mathogora ma indo ngũrani maregariũra. Tũkanjĩrĩria thoko-inĩ ya nja wa Thũ Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru. Mwandĩki witũ Robert Wamaina agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora mahana thĩinĩ wa thoko ĩyo. Thoko-inĩ irio nyũmũ ya nja wa Thũ Njoro ndĩraingĩra nduka-inĩ ya nyina wa Mwai na kũrĩa mwere gũkũ kiro ĩmwe nĩ ciringi 100 harĩ kiro. Ndengũ ya Makueni nĩ ciringi 138 harĩ kiro. Noe nĩ ciringi 150 harĩ kiro. Gũkũ mboco mũthemba wa beans nĩ ciringi 140 harĩ kiro ĩmwe. Nayo ndengũ special ikiuma ciringi 90 harĩ kiro ĩmwe. Nyeni thoko-inĩ ĩno nĩ kĩhĩri kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũringana matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro, kũrĩa terere kaneti kamwe nĩ ciringi 100. Managu kĩohe kĩmwe nĩ ciringi 50. Gũkũ naguo tharageti na ũrũrũ waguo kĩrũgamĩra ciringi 20 harĩ kĩohe kĩmwe na ngime karĩka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya nja wa Thũ Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nakuo thoko-inĩ nene ya Nanyuki waru iria feremo nĩ ciringi 1,100, mbegũ cia waru cikendio ciringi 800, marigũ meru matano manini marendio ciringi 20, mana manene makendio ciringi 20, marigũ ma kũruga marendio ciringi 500, mbembe mwenjwa ikendio ciringi 20, cirinya cikendio ciringi 100, irengeria kilo 3 rendio ciringi 150, ibabai kilo 1 rendio ciringi 100, na icungwa rimwe rendio ciringi 50, karati kilo 1 rendio ciringi 40, watermelon kilo 1 ikendio ciringi 50, ngwacĩ kilo 1 cikendio ciringi 80, ndũma ithatũ cikendio ciringi 100, nacio minji kilo 1 cikendio ciringi 220. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Maria Leona Hambusini. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na graba 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Ndanyoto guo mwathanire ngwika atia na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari thio murimo uria ngahoe mai ma kunyua njoke maguru karuibo kari kiwe yariria kingwire Njuguna ni nyotete na haha ndiona wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha.
nä thaa igä hitukitie ndagika 15 ino nä ceceni hakuhä nawe umuthi arä muthenya wa Tuesday na muthenya wa Tuesday tugukorwo twina mubunge wa kuria Kinangop ugwitwo Kwenya na Kwenya nä mundu uhigirire mathabu nä egwikora agitwira horo wigie proposed budget ino ya trilioni 4.2 igutukinyia ha na no tugukorwo tukiuriania kiuria kiu kegie waru ire ruma na kuja itunguru magiteta nä tondå maugaga o marä ma irio ciao wa mbere thogora wa kå rä ma wakorwo nä waru kana itångå rå kana mbembe iria marä marä å gakorwo wä igå rå må no å kä ringithanio na mabå rå ri marä a mangä makoragwo gwata magä teithä rä rio kå gä a wakorwo nä kä ndå ta bataraitha mbegå å rä mi å kauthio tarä nä rä ga gå twä ra atä ona Tanzania he ndä nyanake iraneo mä gå nda ikerwo ithie ireme nä getha ituä ke atä nä cia akorwo igä teithia nä tå gå tå kä ora mau mothe no tå kwambä rä ria na å horo wä ngä maine bajeti må bangä re wayo na gwata å horo wa mathabu gå kä ririkanwo atä mwaka må thiru nä kwagä ire na andå gamano nene må no a Kenya gwata mbeå njä thä makä regana na matua mamwe marä a mendekithä tio gwata thä inä wa finance bill ä rä a cokaga gå tå teithia tå menye rä u mbeca tå kå ruta kå nä getha tå hote gå support budget itå na hingo ciothe njiguaga athomi aya mohegere mathabu makiuga atiriri ati nä tå koragwo na deficit ya ciringi bilioni 700 kana ciringi bilioni 800 o mwaka nä ihoro rä rä a tå tahota gå korwo tå kä hingia haya nä tå rogotaga ciringi trilioni 2 turuma 6 sawasawa nä tå kombaga mbeca icio ingä igåtigara tarä ta thaa tå kå bata gå komba trilioni igå kinya oro 2 haya å ndå å rä a å ngä rä å ndakaragia na å ndangaga må no nä gå kå igua tä ngä å ria mwecimwa rä nä horo wä ngä pending bills ici rä ndaigua nderwo atä ti cia mwaka å yå kuma 2020 rä rikana interview ya mwisho ria twekire State House twekire tå andå President Uhuru Muigai wa Kenyatta na hendo nä å ndamenyire atä rä rä thä nä igä rä president anjä atä rä rä na no amenya gå tirä na mbia nä guo anjä rire president no menye nä akoragwo akä heo horo nä minister wa kä gä na akerwo mbia å rä a cihana no menye mbeca icio tå raria å horo wa Kenya mathiä te makoya marå mwecimu wa Kwenya magathiä magatuä ka atä nä mathiä maigä rä ra nyå mba ciao nä getha maheo marå macio amwe maigä rä ire ngari ciao arä a ingä ona nä gå komba makombete thutha å cio nä tuonire amwe matahirwo amwe nyå mba ciao igä thiä å tå ro wao kä garå rå ka nä tondå nä marutire wä ra na thirikari in the name atä nä magatuä ka nä mekå rä ho matuä nä marä ha no horo wa ũici na ungumania no hå thä ri må ru wa mbeca cia må ingä iria iratonya mä ko ya Kenya tå kå ratwä kire atä ithuä tå gä kå ria å kå ria wa ciringi 100 ciringi 80 irathiä må huko wa må ndå kä å mbe Kwenya tage tå metå å horo wa proposed budget mwaka wa 2025 2026 tå tanyä kä o mwaka thirikari nä yåkaga na budget nä må taratara å rä a ĩrenda kå hingia mabataro marä a mathä-inä wa bå rå ri na må rogotere wayo wa mbeca na toguo Jeff wagweta budget ĩkoragwo na column igĩrĩ he kä ndå nyona tå gä thoma Bible-inä tå gaita parallelism ona nä maå ndå merä ona nä matatũ kwä maå ndå marä a Ngai athåire ona ti mau nä mana ĩkoragwo na column igĩrĩ no nĩ ithatũ column ya mbere ĩkoragwo ya expenses mahũthĩro na rĩu revenue no hau ha revenue rĩ tondũ kaingĩ nĩ hakorwo mabataro nĩ maingĩhaga gũkĩra mbeca iria tũrarogota hakagĩa na column ĩngĩ ĩtagwo ya thirĩ rĩu debt ũrĩa tũgũkĩ finance mabataro mau na thirĩ na nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ very common thĩinĩ wa budget itũ na actually ona budget ĩyo yothe tondũ mũgĩthondeka budget nĩ mugaga twĩna mbeca ici no mabataro maitũ nĩ maya twĩna ihoro haha mbeca ici kuma kũ na thĩna ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ atĩ tũkoretwo hĩndĩ ciothe na budget deficit thirikari ĩno ya President William Ruto agĩũka thĩinĩ wa wathani nĩ augĩte nĩ tũgakinya hĩndĩ tũkoragwo na surplus budget very ambitious tondũ rauga tume from a place ya gũkomba billion icio ragweta 700 kinya 1 trillion per financial year to a place atĩ twĩna mbeca twatigia thutha wa gwĩka expenditure itũ twĩna mbeca twatigia maybe nĩ tũgagĩkinya hau mũthenya ũmwe but we are far from it through budget ya mwaka ũyũ harĩ mbeca iria tũkũrogota rĩu tiga rĩu iria tũkũhũthĩra atĩ rĩu atĩ no ndũngĩ 1.2 trillion cigũthiĩ kũrĩha mathirĩ na mathirĩ maya tũrarĩha 1.2 trillion hatirĩ na principal that is the interest component
mathire maitu at the moment we are at about 10.9 trillion. Ndirana report ya 10.9 trillion. Ndirana report ya treasury from CBK. Yes. As soon as last week Friday. So 10.9 trillion turariha interest ya 1.2 trillion per year. Kana this year, so to say. Yes. So from our CFS consolidated fund services tondu kindu kia mbere kire gichargeagwo from consolidated fund ni kindu gitagwo public debt. We pay 1.2 Yes. Treasury, that has to be paid. Then tuke mishara ya ruti ya wira na tushoke tuke mishara ya constitutional offices. Tushoke tuke pensions only we are paying about 323 billion. Yes. Pension andwara maritai te maraheo mishara. Okay, pension, so it's mishara. And then anarag me okirita maheo the lump sum, you know. Yes. Tushoke tume hau rutukeru maundu mafataro maria mangi makiriku. Mishara ya alimu na civil servants. Then tugiuke development. You know, that is the priority. Yes. Uguo capital expenditure niyo ikoragwo ina guku thi. No katiba itu nayo ni ikoragwo interesting tondu yugaga mbeca ciothe cingikombo cikorwo ciri cia development. Of course that does not happen. Ni ukona ingi cikomba gukaigwa ici ni cia budgetary support. Waigwa ni budgetary support. That's a very ambiguous term. Yes. Budgetary support no cigithi capital expenditure kana recurrent. And that is the behemoth kana the neo nyamu ire ari within wa nyumba that we have to deal with. Yes. Debt. This budget near 4.2 billion. Trillion. A trillion, sorry. Yes. 4.2 trillion. No, ndegwa president ni araugire through cabinet meeting ira manari ni ku reduce na 10%. Yes. And which is a good thing to do. Gutiri na fata wa guthondeka budget tutarahota ku meet. Na gitumi kimwe kia uwa gwetoro wa pending bills tondu niho gwenda gukinyira. Ni ati kwa budget to gutwike mbeca ici ni ciguthie ministry ya farafara. Bilioni 200 cigake fara. What happens? Ministry thia na mbere ka procure. Tondu ndeto icio cithini wa budget. Kaundu kamwe gukwira ni ati we are too ambitious in our budgeting. Capacity to ya collect that revenue ni raga tondu ndigwicira kuhire turi twakinyaniria matanya ma mbeca tufati gu collect. Hi maita rimwe kana meri ukaigwa kuote no to exit. No kuote yo ingi ukaga tondu there are many other factors. Ndingi akorwo ni mbeca ici mureciritie ni mugukomba mugithie gukomba kwi IMF na World Bank magakamwikira conditions uguo murari mukombe from economic external debt ikarema. Nigetha muhote guthie na mbere mugacoka bururi-ini mukauga ru tondu turarimo ni gukomba mbeca ici it has raises money internally. Magathi mabengi-ini maitu magoka kuri andu ta inyui na through treasury bills na onatiga magotire treasury bills na treasury bonds kaigithia makarogota mbeca icio cigaikio thini wa projects iria cibati guikio, but then pending bills ciukaga tondu mbeca icio itinarogotwo na ni kwa procure-irwo wira no warutirwo no mbeca cia kuriha ni ciaga na thini wa watho. We have a very progressive law etagwo PFMA, Public Finance Management Act. Yugaga ndukanagure kindu we department ya thirikari kana parastatal mutari na budget. Ti mbeca kabaribari. And I think au niho tubati gucenjia nigetha tuge akorwo mbeca itire thini wa account do not procure. But if you procure just merely for the reason that ni mbeca icio kana ni ciendekithitio thini wa budget, then there is every likelihood ni ya kugia na pending bills. Na nikio rona over the years bills icio cikoretwo ciki-accumulate. We are at about 700 billion. You can imagine tugiwa umuthe tukuriha pending bills gutiri undu ungi bururi ungika. Tondu na mbeca ta icio tukorwo nacio cia development in one financial year. Mbeca tukorwo nacio cia development in one financial is less than 600 billion. The rest of the monies they are to recurrent and payment of debt. Tareke njuke tu woria tondu no uga tutikoragwo na mbeca ta icio ona bilioni 700 no tugacoka tukona ati ni moiga kando bilioni gukinyo 100 maigana na nigetha tuthie tuga
facelift thini wa thingira wa iregi wakorwo ni kuria nginya thagana gwatuika ati ni kuraorio ciuria cia uhoro witu ithui na priority citu ni turacenjirie State House na iragia na a new face 2.3 billion ikuhuthika ningi ni tugucoka tuhuthire mbeca icio ningi ugatuika maundu maria ithui turekirira ti maria me mabata ni tondu a Kenya ni mekuga ithui uhoro wa ugima wa mwiri ni mwawikia nja muno tona ni kuratuika rimwe ni thiaga budget yayo ikanyiha no ya maundu maria matari maguteithia muingi gatuika ni mwekirira muno. Well, no, ni gucokia kiuria kiu na it's 2 or 3 pronged. Jugia atiriri kiuria uhoro wa priorities tarwa ko ni State House ko facelift State House tika ko facelift kumeka renovations ndi tufatie tuyurie State House re ni nyumba yao to nikio gitigia bururi is the seat of the republic. Is only that the occupant is a human being without William Samoei Ruto. But that is the face of the country. The last time gwekitwo renovations ni kurari na need turunu wega kwiyuri ugu ni I happen to be lucky tondu wa ukoro de mubunge ni ndakoretwo thiete State House both hinde Uhuru arari kuona riu na nyumba irari ndekererie kwa riama kundu kumwe kinya ni kurarikaga akoro ni rufu irari kuyekirio hinde ya mukoroni it needed to just be done na go take that bold decision kugareke tuthondeke nyumba ici tondu by the way term ya president iko limited iyo ti nyumba ya William Ruto au Jeff utuike president kunu kuogathanagira na ni uri hostaga athamaki na andu abata muno ari othe magiceraga thini wa State House kana furori and therefore 2.3 billion may be seen to be a lot of money no ikoma ni cia ku renovate all the houses the state houses that we have in the republic I think it makes a lot of sense so tutigushoka hau tuguthi undu ucio ungi in terms of health financing health financing ikoretwo ikizungumkuti to bururi wa Kenya over the world onogirikana America icio ya Obamacare uthie kundu gwitwo UK ni gukora makona HS metaga social health something so na nigeretio muno health financing yagerio ni mundu gwitwo Moi wa Kibaki mena ngilu ikirema tondu in of course you know it's so disruptive tondu kuga atiriri mundu othe athie thibitari agathondekwo na nitwe ndeke gwire kaundu Jeff na Nyox health insurance ihana insurance ya ngari you pay no ndurihaga ati tondu ni ugacoka mbeca icio cokerio tondu ati ngari yaku ndinage accident it is contributory wa contribute ciaku ngari ria yage accident na hau ni undu wa contribution ya andu acio angi othe yatuika ni written off ona ko ararihite insurance ya 10,000 na ni comprehensive akariho ngari yake ya milioni 2 so that is the same with this health financing na tondu try na kiti build it over time I think you know mundu ari character yake tondu Uhuru ageririe nyamu na was in health committee last time akimigeria universal health coverage heka ile tuka okay there's a lady sorry this lady who is the CEO wa SHA exactly Mase Mwangangi she was in charge magiuka na very ambitious you know ambitious proposal tuamero hata health tukiwa this is it but implementation yeko mathafu andu makiwasha bei nyamu ino ni abeherio hanini kwa sababu turekeire campaign Ruto aroka tondu he was part of it then actually deputy president and he used to talk about it every other place tondu it was a good thing but now need a political responsibility ti andu ingi magietekiria kumehutia tondu NHIF the way it was structured digira tuteithirie muno we needed to just come up with a health scheme for posterity riu ino gwitosha ona kurerero na mathina mayo I think ni tondu ni hindi irambiririo ingihota kuruta wira nini njui in the future no tukinya handu uiguona ona rate no turariha ya mbeca ici nyingi ni yagwa tondu kugia na so many contributors na kugia na contributors igiri then it means that we are going to have sufficient fund ikoro a fund we na mbeca sufficient such that ona tunginyihia ru in terms of percentage rerari ho ni Jeff na Nyox na ndi we can sustain ourselves tajira tiriri budget ino ya 4.2 trillion
nä kå hå rwo 10%. Yeah. Nä waigua watwä twä na recurrent expenditures, twä na debt, twä na kä. Nayo supplementary budget nä tå iguaga twaikaikaraga ningä gä thomwo. Nayo yongagä rä rwo nä tondå wa kä. Iyo supplementary budget iyo kijonagwo ni article 223. Budget no is not cast on stone. Nä kuga atiriri ithuĩ ta bũrũri rĩ tũrenda kũhingia maũndũ maya. No twathi ku implement kana twambĩrĩria mwaka gũthiĩ na mbere article 223 no ũmĩrore ndona wĩna katiba. Tũthiaga na maũndũ maya. Yes. Gatagatĩ-inĩ gaka maũndũ tutaronete thĩinĩ wa budget tondũ ciĩtagwo unforeseen circumstances ka arise. Na nĩ irabatara kũbandwo. Rĩu what happens, thirikari ndĩngĩaga gũspend ya spend tuka ku rationalize na supplementary budget, right, nigetha maundu mau matarari captured thĩinĩ wa main budget matuĩke captured, na mangĩ turafactĩte thĩinĩ wa budget to cut down on them, nigetha tondũ bũrũri no mũhaka, you know, I mean nothing is cast on stone. Nothing is cast on stone. No yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩkwo maita maigana inaia tondũ nĩ kũratwĩkire tarĩu last year nĩ twathire nginyagia tũgakĩria. Watho ndugite na maita maigana. Thikiriria ngũthomere gatiba 223 rauga atiriri subject 223.1 subject to clauses to 4 the national government may spend money that has not been appropriated if the amount appropriated for any purpose under the Appropriation Act is insufficient or a need has arisen for expenditure for a purpose for which no amount has been appropriated by the Act. Or B, money has been withdrawn from the contingencies fund to the approval of Parliament for any spending under this article shall be sought within 2 months after the first withdrawal of the money, subject to clause 3. Exactly. The supplementary budget the constitution is quiet. The giuga tondu ni wa lock thirikari in case of emergencies kana maundu ta mau mangiara. But naturally iria turi tweka supplementary gathi supplementary 3 no hindi ya President Uhuru Kenyatta. Twekire supplementary 1 2 and 3 iyo ni hold the record. No kaigå ko na supplementary 1 na 2. Yes. Kana rĩu gwakorwo in a financial ni tweka supplementary imwe. There's a time I think, I don't know whether it's last year, we did one supplementary. No, it is very important that article nekire ho hau. Yes. Ntondu kwi maundu matakorwo monetwo riria budget irathondekwo and things may arise, no kugie na bara, no kugie na ngaragu, no kugie na COVID, technology no yuke rafatarania. Anything can come and therefore gukagia na need ya that article. That is how supplementary budget arises. Yeah. Eke tuge uhoro wa gukomba tondu ni tuoga uhoro wa ati nigetha ithu tugicoka kuma break turore uhoro wa ngombo iria tuoyaga. Ni ndi tumurikagwo muno ni gutuika ati ithu tutengagirira maroni maria makoragwo na interest rates cia iguru muno ukiringithania na mabũrũri maria kana honge ringi tuhe maroni hihi methithi. Ni tukoretwo on a borrowing spree ni tondu tutuikaga riu ceiling itu ni twamekirire tukihingũrwo gwakigia kamweneni ati no tuote gukomba plus or minus 5. Na ti plus or minus 5 muthuri ni tuku nerathi gakira plus or minus 5 na tugakorwo no tura review ceiling itu nigukwira niki tugathie tugicenjagia. So maundu maya meri uhoro wigi maine gukomba nginya rimwe tugatuika ni tukombire muno tau ni turathie China interest iguru mbeca cia interest iguru muno ni na maroni mahandu aturihe ati uhoro ule span ya marihi ikadetermine interest ira tukuriha gwatuika ni maroni maitu ni meruhanira ke tuge ni meruhanira mothe hamwe ni mekubatara kurihwo tugikora tukiriha mbeca nyingi muno to tariu kuga ati buruni rariha bilioni 5 o muthenya cia maroni. It's a bit especially bũrũri ta Kenya turabatara gũkũra na gũthiĩ na mbere tuke turore thina ucio no kombi witu twi China twi kuria World Bank in the same time ni turonania allegiance itu na goko ninge definitely tutina where are we going as a country. Ugiuga atiriri nigetha riu nake kwendaga kiure tuhana oro uguo our borrowing is a bit exorbitant. Well, nikwenda kuhuthira kiugo kiwe exorbitant tondu nikuga ati tutireciria wega muno tugithi gukomba, but I can tell you onetaguo
like amoro kabira go boshi niko chokera like tuthie kwi Nyox ambe atwire horo wigie mutu wa Amaze tukiria ngima rucine na ni wega tukwire ati mutu wa Amaze uthito kuma kwi bebe cia mu Kenya iria ithondeketwo ikari muikanino thina wothe itire na thumu wa aflatoxin tukwira go horo wa Amaze tugakwira imeweza haha haria turi ni gukwira atiri we riria urenda gutwika ati ni ukumenya ngima njega njororo mucamo mwege kurugikana raithi tukwiraga riu mutu ni wa Amaze wathie nduka yo kwina kwanyu shopping yaku ndukae kwaga mutu wa Amaze ni tondu riu we ni ukukenera na we utari wa ugeria no ngutume ngwire go try you will love it ni tondu ni mutu mwega mucamo ni mwega na ni wega tukwire ati riria muracera na mugathie gucera kwa mundu thii murugeirwo kamutu ka Amaze ona inyu mukuirei wina ageni ta thondeka irio mithemba mingi coke uruge gakima ka Amaze woni uria gekwendeka riu ni andu muri handu murenda gukena mwi hamwe ni wega tugakwiraga ati mutu wa Amaze ni mwega thie we utageretio ugure we uguraga thie ugure mutu wa Amaze na ni wega tukwire Amaze imeweza guku tukwiraga easy to cook soft and tasty hatiri undu ungi ni thaa 2:36 twambe tuikirio ro hanini tugicokereria ni tugoka kurekereria na ndeto icio ciegie thiri ni tugokorwo tukimuria horo wigie waru na horo wigie the proposed finance bill ya 2025-2026 uria ikarite nigetha tutigagikore haria twagikorete mwaka ucio ungi wa 2024 onende kuria thirikari na mbunge mahe a Kenya kahinda ka kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarera yo tauku matura-ini unyitanĩri-inĩ na ministry ya kigina kana the National Treasury. Enda kwira mbunge itu ndo finance bill ni makinyeire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matararie muingi. Muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemine ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026. akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andũ na lugha iria marakorwo makinyita wiyumirie unyitanĩra na ndeki itwa mohoro Muhia wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mureithi makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina. Ni twakena ni undu wa Inoro kurehe utauku guku matura-ini ni kwambiria thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku. Inoro FM ino ni ceceni hakuhi nawe. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũno. Inoro kwa Amaze Nyox Kabe tuigire nigetha turuge ngima mundu ndangigitindira we na muthuri urenda kurugira kwa taria mathiaga ibarua murugire ngima ya Amaze muthuri wa nduthi ni wego menye ati riu ngima njega ndikumugia digestion classic riu wendu kwigia wakoneka iretu gakura fundithia kuruga ngima mutumio toi kuruga ngima wega mutu ni Amaze eno fataraga mai matheruke wambia gwikiro kanini mutu mucunge muthie wega rangi mwega tukwiraga ni premium quality tiere ya waruga ngima mukoya ithano wa mwira na chikapande iyo tukate eno kwanja niria waigira thani ugo wa mikunikani ugo aturaga tucunje na mukaria muri aken wa mbere nginyagia kumondeka nona rwathondekaga mundu tari mehia twethaga kuu thiini tumaruturure ni huthu ni njega mucamo ni mwega tukwiraga mutu wa Amaze ni ukuona nduka itiganite texture ya kirathi kia iguru na kure kwa #Amaze imeweza
imeweza watuma we experience yaku ni ukwegera mikahuro ona ithu no tuko tukineana mikahuro guko koguo kubatara gukorwo gitwira uria we ukenetio ni Amaze wathie shopping yaku tigira wina mutu waku wa Amaze kena na arata aku kena na andu a nyumba kena na aria mwinao ni tondu ni umenyete thiri ya kurugaga kima tariu turaugire migunda itu ni miega ni ya green manyeni ni maingi reke tugie na uhoro wa kurugaga kima kega ka Amaze tugakwira Amaze imeweza easy to cook soft and tasty ndagika ici ithano tondu Fidelis na ndramenya ni mohoro magora tuhariria bocokie kiuria giki mweshimwa kugwitu kina ngofu ni turaigwa twina kieha tondu ru waru citu ri turirimaga na hinya igacoka igathie ku ati mabũrũri ma nanja matikagirwo magoti manene ria marĩ mawaru no ithu twambĩrĩrio magoti ma ndawa mekagirwo magoti na magekirwo njahĩrĩra koguo ithu waru citu tukirima cigakorwo cina goro muno no waru iria cirauma nanja ndawa ciao itire magoti manene ta maria ithu twikagirwo na gutire hindi waru cia ici turarima Kenya cingĩka competition na waru cia Tanzania tondu waru ya Tanzania ndiri cost ya kurima no waru ya Kenya ina cost rukungicoka gutwika nyamũ ĩno ĩthĩinĩ wa bunge nĩ kũhĩtũka rĩ tugacoka gutwara waru ci koguo niĩ nĩ ingĩhoya ona bunge itu mwareherwo bill ĩno tafadhali tigai kũmũhĩtũkia tondu mwamĩhĩtũkia ũira wa ma nĩ tũkũumia ithuĩ ta arĩmi koguo ithuĩ tũkwenda kwĩra bunge na bunge arĩa maimaga area iria cikoragio waru Nyandarua Meru Naroko West Pokot Elgeyo Marakwet othe maregane na bill ĩyo Mheshimiwa aba ucokie mĩario ĩyo nĩ waigua nĩ mwahoyo nĩ arĩmi kuma kũrĩa kwanyu Nyandarua no igwa andũ a Nyandarua akina ngobu ũrĩa marĩ ũgĩ nĩ maramenya atĩ cost ya production ya waru gwitu kana gũkũ Kenya ĩrĩ igũrũ gũkĩra Tanzania na Zambia na mabũrũri marĩa mangĩ waru cira import but still the hena element ningĩ ya mbegũ no having said that nĩ twekĩrire watho wa kuga atĩ waru yothe imported from wherever kana nĩ Netherlands kana nĩkũ ĩgũthwo duty ya 25% na matumbĩ na itũngũrũ yari finance bill no finance bill yagwa tukimirehe thĩinĩ wa tax laws na tukiamend excess duty excess duty act nigetha tugikire indo icio proposal no yuke otora juga gutire proposal mundu itagirehwo bunge tondu bunge nikuo guciragirwo executive ikagogo kana thirikari ruhonge rwa wathani rũrĩa rwĩtagwo executive rwĩkaga ũguo tondu maproposaga magoti makienda maũndũ merĩ tarĩu akone andũ nĩ manegena nĩ cost of living makarwa cost of living ĩno ĩthiĩte igũrũ nĩkĩ nĩ tondu hihi wa irio nĩ irendio goro kana ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu akorwo nĩ irio makarwa nĩ waru icio cituĩkĩte ciĩna goro tweherie duty nĩgetha irio cikĩgwe kũhota kũ-import irio nyingĩ tondũ rĩngĩ we are not self sufficient in terms of irio iria cikĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩu ndeto icio cioka bunge na ithuĩ tukauga nĩguo mwenda kũgũithia cost ya living ya irio iria ciroka but then tutingĩtĩkĩra kũgũithia irio iria cirauma nanja tunine mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na niĩ ta mũmbunge wa Kinangobu kũrĩa tũkũragia waru gũtirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩra ndĩ thĩinĩ wa bunge kuga atĩ nĩ twahĩtũkia tweherie duty ya waru iria cirauma thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja Tanzania included mabũrũri mau me advantage ĩmwe na kinya Uganda na Zambia kũrĩa mĩgũnda ĩkĩrĩ mĩega na rathimĩtwo na mbura irio ciao rĩngĩ makũragio na matarĩ na ndawa gũkũ gwitũ ũguo aigua mũrĩmi ũcio akiuga nĩgetha waru ũyũ yume tube ĩyo ĩ njega there's a lot of input in terms of ya ndawa iria tũhũraga na nĩ cia goro kũngĩtuĩka rĩu waru itũ compete na andũ matarĩ na cost nene mũno ya production gũtirĩ tũngĩcindana na andũ acio thĩinĩ wa economic setup tũhũthagĩra ĩtagwo competitive advantage bũrũri wa Uganda Tanzania na kũrĩa kũngĩ nĩ gũkora mena that competitive advantage over us and therefore tũtingĩcoka twĩnine tuge atĩ andũ acio nĩ marathimĩtwo nĩ mwathani na indo njega tũcoke tũmere indo ciao marehe bũrũri ũyũ tũtingĩendia citũ ũguo I can assure kana no nyende kũassure andũ aitũ a Nyandarua na Kinangobu na kũrĩa guothe gũkũragio waru tũtingĩtĩkĩra kweheria kana ku lift duty ya imported potatoes na matumbĩ na itũngũrũ so andũ aitũ marest assured bunge ũcio nĩguo wĩra tũrutaga proposal no yũke o yothe ona mangĩenda kuga mekweheria na mamongerere kĩndũ gĩtagwo subsidy no mauge no yarehwo bunge because you are the representative of the people tũtingĩtĩkĩra watho ta ũcio hetũke
Thank you. Kihanda thaa 3 cia rucini ni tugukorwo tuharĩrĩirio mohoro na njĩra ndaya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya irio cia ũrĩmi makũragio na matarĩ na ndawa. Nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Nigetha waru ũyũ na wona ciahanda thaa 3 rucini mamwe ma maria ũkwamũkĩra nĩ atĩ mũmbunge wa Kinango Fukwenya Thuku kuga nĩ akaregana na rĩendekithia rĩa kweheria igoti rĩa waru iria ciumaga nja ya bũrũri rĩrĩa rĩrĩ ndereti-inĩ ya watho wa kĩgĩna. Mũingĩ wa Kĩrĩnyaga gũkaya gũcokereria kwa njohi cia ibango na ikaria matũra mamwe ma Thubukia kuga thirikari nĩ iremetwo nĩ kũhĩtana na ciĩko ciohagũku wa ũgitĩri. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Tucoke na ndereti yo ĩgiĩ thirĩ Nyokabi ekugĩte na hau nĩho rũrenda tũtarĩrie horo wĩgiĩ thirĩ tũrakomba no twakomba ndroka gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ta rĩu rĩ Nyokabi nĩ arĩhagwo mũcara gũkũ akahũthĩra mbeca ciake ciothe agacoka agathiĩ kũrĩa gwa bengi akoya ciringi milioni 1 agathiĩ Dubai agathiĩ Mombasa akagũra ibeti akagũra mũndũ ũcio no arakũra agĩthondekagwo njuĩrĩ agĩthiĩ na thirĩ ũcio. Okay, sawa reke ndĩhũthĩre ngoya rũni ni understand ke muhe cia coki rĩu aiko ũguo nĩguo Nyoks ekaga arionekaga arĩ mwega no ihoro rĩrĩ njete muthenya ũmwe no akaga kinya hakũranga nĩ ũrĩa ihoro rĩrikire so nĩ ndamenya ũrenda ku connect ũcio na ũkorwo atĩ tũrakomba mbeca citarĩ cia maendeleo tũra invest na maũndũ marĩa tũbatiĩ ku invest na tũngĩkomba mbeca cia recurrent nĩ kuga there will be no return on investment if you are not investing. Rĩu nĩgetha gũtuĩke atĩ mbeca citũ nĩ actually nĩkĩo gatiba yugaga mbeca ciothe iria tũgũkomba cithiĩ thĩinĩ wa development. Tondũ thĩinĩ wa development kuga ko nĩ bara nĩ hekũgĩa na return in the economy ĩgũtũma mbeca icio cioneke cia kũrĩha rũni rũrĩkũ rũni rũrĩa and therefore nĩ tũrĩ na thĩna mũnene na thĩna making of William Ruto by the way ngũthikĩrĩirie rũcinĩ andũ makwaranagĩria some radio station rũcinĩ tene mũno na kũrio president president Kibaki atigire thirĩ ũigana atĩa mũndũ ũcio agĩcokia auga 1.9 trillion president Uhuru aratigire thirĩ ũigana atĩa kũratuĩka 8.7 trillion William Ruto kuma hĩndĩ ĩrĩa oire kinya harĩa tũrĩrĩ we are at how much 11 we are at about 11 trillion tondũ 10.9 and 11 is one and the same thing no the good thing is ũndũ ugire atĩ nĩ kũrĩ na debt ceiling rĩu tũtirĩ na ceiling we have a debt limit ya 55.5 55% I mean that's a ratio to GDP GDP and that is to say tutingĩkiria 55% no twakiria no tũngĩkiria tutigathiĩ more than 5% no rĩu ndũragwenda gũkwĩra nĩ atĩ by the time President Uhuru left already twakirĩtie 55% rĩu tũrawork backwards rĩu wathora twathondekire twaugire by 2027 tukorwo tucokete back to 55%. We are now at about 60. We are at about 60 something. Close there about. Tondu gitara ati harĩ ciringi igana turona ciringi 80 cithia kuriha mathire. Yes. That is the saddest state of affairs. Rĩu kuhota gucoka na thutha kindu kia mbere tũgrow economy itu nigetha GDP tu yararame ona tungikua mahau at 11 trillion gutuke twakua mahau tutira move it is okay as long as economy tu nira expand yes rĩu automatically
ratio ĩgũka ĩcokete na thĩ no aiko economy itu ndĩrakũra in terms of GDP rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ tũgũtũra tunĩte watho ona tũtigakinyia matanya marĩa twĩ namo by 2027 gũkorwo tũkinyĩtie 55% as a ratio of NPV. So the most important thing nĩ atĩ twakomba reke mbeca icio cituĩke ciatuĩka invested thĩinĩ wa maũndũ marĩa metagwo capital projects as opposed to recurrent gũtuĩke atĩ tũkombire gũthiĩ kũrĩha mĩcara. So gukomba gutire na thina no wakomba kwina interest cia iguru muno kwenya. That's another notion, yes, which may be true or not. Taru president harari China ku negotiate loan rwa farafara imwe cigwakwa taru farere ya Big Nano ndikegwete tondu andu akena gofu mamiwe na igiisha mata na igijororoko ni part of the roads loan rwa kindu 67 billion cia farafara mbeca icio cikambia kũrĩhwo the year 2027 tondu I happen to sit in public debt committee so I am privy to that information. Rũni rũu ũngĩrora we are only paying at about 4.2% which is very manageable. Tũgacoka tũkaheo that grace period ya mĩaka 5 kana mĩaka 4 there about tare tũrambĩrĩria kũrĩha ũguo nĩ kuga fareo harĩ kũrĩkĩra to nĩ open up economy ona tukiriha kuri ona economic stimulation farafara we kurehe itume kugĩa na tũbeca tũraingira thĩinĩ wa economy. But there's always this notion that nĩ tũrakomba maloni ma goro ũngĩciria maloni marĩa makombetwo hĩndĩ ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta marĩa tondu no arikana tukiwa Uhuru Kenyatta is facing east. Yes, mari maroni mamwe mari very expensive na nimo matumite uraigua tukiriha mbeca icio ndakura turariha 1.2 trillion in terms of interest some of these loans na bonds imwe tuwete taru ngirora tureka internal borrowing ikoragwo very expensive. Yes, so those are commercial rates. Ungiciria ukirihwo bond at 18%. What do you think that we are doing to our economy? When you can urathi na interest yo invested bururi nagu no thina biyo hadhara nene muno na ru ngirora bonds cigwite interest is about 10 or thereabout from 18%. In fact hidarire ona tiriega muno ku invest beca ciaku thĩinĩ wa money market tondu interest rate ithi no waigua interest ni athi iguru na investors magakena muno tondu they are earning. Yes, bururi ni guthira urathira. So to some extent we are at a very good place, I would say. The interest rates ni ciotete guikuruka and therefore kuga kinya appetite ya loan what would call internal debt kana domestic debt. Yes, the appetite ithi and therefore mundu wa kawaida in the next few months ni ukuona rumaroni mafengi mabia gutengera kuri ura mekaga marketing ya loans magoka kwi Jeff have na facility no heo rundu iganona uguo makarwa you whatever because they'll be having excess money because the government is not borrowing. Gatife no ri ni haragi horo wigi debt ceiling na hindi wengi is an act of parliament wako twari horo wa ndenda riri kuria kiuria kigie ngombo ici turakomba ta bururi tondu tukiaria nawe he handu tukugite President William Ruto aingirari ni athire akioya maroni meiga iguru kidogo agitigana na maya meguku thi akombire arihe hitatariria twambatire was it from 5 to 10 ka was it 10 to 15 yari ni Eurobond. Yes, tuaritayaga it was about 6% tukioya 10%. Yes, and igishoka ituka spread which is a very good thing. Kuhota kuya loan rugeni ikene rugwa na waru spread that was a miracle in itself. Tondu ko twetereirwo turihe the 500 billion ciume thiini wa economy uguo rita rimwe na nigwenda uririkane exchange rate ya Arabia cigana edio wa once edio tondu kwa na speculation nikio dollar yashutite uguo everybody wari na dollar ne amenyaga the government needs these dollars to the tune of 500 billion 500 billion Kenya shillings gushiruta economy ni muthenya umwe uguo gutwike ciauma economy itu ni collapse. Yes, and therefore it was wise and I really thank Professor Dungu and his team their treasury to the RCS to no mahotire ku negotiate that we retire this bond by borrowing
to spread over mĩaka ĩngĩ ĩtandatũ ũguo kana mũgwanja. And that is how we are still alive today. That is how dollar yagũire. Andũ arĩa marĩ na dollar ya maigure thirikari ũreka macirekereirie ciothe. So within a month dollar yaumĩte 165 ĩgakinya 130. Tondũ mwarigirwo na tũiga dollars ici rĩ demand gũtirĩ. So kumanage economy nĩ kaũndũ gakoragwo ke so delicate. And ũkorwo ta gwĩciria na ihenya na ũkorwo na good economies behind doors mararuta wĩra, economy no collapse. And that is how economy ya Ghana ya collapse ite, economy ya Zambia na many African states. On agrees. Exactly. Tondũ wa kwaga to make some of these decisions. They maybe seem to be painful or not so good. Tondũ ngine kuigua mũndũ auga twarita rũnirwa tũrathire kuoya mbeca Shylock nigetha tũrĩhe loan tũrarĩhaga bengi. But you see now bengi ĩno nayo rĩ ina limit, waga kũrĩha within this time tũgũkũ auction. Ndweka na mũndũ ũngĩ ũgũkombera na ku spread rate time ũhote kwĩbanga rĩ, you rush go pick that money ũrĩhe bengi nigetha ndĩgagũtahe ũdirage na mũndũ ũyũ ũngĩ wa kũhe time ya kwĩbanga. And that is what the country did. Tũtigenda ikoro ithano tũtigenda ũthiĩ ũtagwetete ũhoro wa finance bill mwaka wa 2025 nĩ tondũ Kenya maraiguire 24 tarĩguo finance bill yaciarwo mũgĩthondeka Kĩnyamũ kĩarĩ kĩnene mwendaga gũtũrĩa tũkue tũhuke gũkĩgĩa mĩrũrũngano na ikuo nĩkĩ mũgwĩka different mwaka wa 2025 thĩinĩ wa finance bill? Finance bill nĩtwendaga kwaria na mũndũ akemenyerera tondũ rĩu osakwĩrwo mũthuri ũinũke atwĩgire ta kĩrĩa ndathoma kaũndũ ke haha he pastor ekire ũguo kuria Bungoma arahoera mundu aramuingata ndaimono ararĩ thĩinĩ wa mundu ũcio rĩu acoka bagi ararĩ nayo rĩ akĩhingũra arakora nyoka na ndaimono nĩ imucokereire rĩu nayo finance bill ota kuga nĩ ũhoro mwega mũno ũraria wĩkore ta pastor ũcio nyoka ĩkĩbagi-inĩ na nyamũ. But anyway, finance bill ĩkoretwo kuo over the years. Wa budget ya harĩrĩrio thirikari nayo kana proposals ici turauga nĩ tũgũspend rĩ tũgũciruta hana na to mwaka yũke. By the way, it is not a requirement of law at no mwaka ũkorwo na finance bill tondũ no tũkiugia atĩrĩrĩ tũtirĩ ũndũ tũrenda mwerũ tuikare ũrĩa tũrarĩ rĩ tondũ tũramenya nĩ cigana ciraingĩra rĩ tũgũthiĩ na mbere kĩrĩa tũgwĩka tũkũmũrehera kĩndũ gĩtwo medium term revenue strategy, tũcoke tũrehe kĩndũ gĩgwĩtwo medium term debt strategy, tũcoke twĩke BPS, maũndũ ma mũthemba ta ũcio. BPS is a budget policy statement. Tũcoke rĩu tũgĩthondeke budget yũke bunge ĩhetũke. No tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ mageni na nĩ ũkorwo na maũndũ makorwo macenjetie over time. Akorwo nĩ ũhoro wa magoti nĩ tũkorwo tuge nĩ tũrenda kũnyihia igoti rĩa area kina rĩu no mũhaka rĩu tũgĩthondeke finance bill ĩrĩa ĩgũka nĩgetha ĩkĩrekebishe mawatho marĩa mabatiĩ kũrekebishwo megainie na mũrogotere wa mbeca. So nĩkĩo gũkoragwo na necessity ya finance bill. No bill yothe nĩ tondũ nĩ wega kũ-inform andũ aitũ tondũ mũndũ akĩrĩ nĩ ũhĩgagĩrĩra wĩra-inĩ ũrĩa araruta nĩ wega andũ aitũ mamenye gũtirĩ proposal tangĩũka bunge no ĩrehwo ya kugwo na gũtirĩ mũndũ ũtarĩrĩhaga igoti kinya mũndũ tararuta wĩra ciko nĩ arĩthiaga kũrogota mbeca kwao. No tikuga nĩguo gũgũthiĩ mũndũ ũcio auga ũguo tondũ rĩu nĩ proposal arehere yũkaga bunge. Bunge ũkorwo na representatives of the people. O bunge ĩrĩa tũrerwo atĩ nĩ ĩgũrĩtwo nĩ president ĩgaikio mũhuko. That is assumption. Ũkerwo atĩ bunge gũkoragwo na andũ ũgĩ kana reke ngiuge bunge nĩ cocktail ya andũ a mĩthemba yothe. Kũrĩ andũ maingĩrĩte kuma henanĩtie maratathi mao nĩ genuine na nĩ mĩkora. Kũrĩ andũ oragani kũrĩ andũ ahonoku tani kũrĩ andũ a mũthuri ndĩiloke kũrĩ andũ agoro mũno marĩ bunge no kũrĩ ma professors kũrĩ economists kũrĩ mawakiri amwe arĩa mathondekire gatiba no tũkĩragwo maingĩra system-inĩ nĩ macenjaga na ĩkamacenjia. It is just an assumption. Tarĩu no tũrĩa tũngĩ generalize tuge andũ a media tuge kiũndũ andũ a media to mũkũmona that stereotyping ndĩagaga. But then ungirora maundu taru mara tuhetũkĩtie no mwakĩhetũkĩtie finance bill na mũkahũra makofi mũno. Yes, it was okay. I have never regretted. I have never apologized that ndahetũkirie finance bill ya 2024 tondu kĩrĩa ndahetũkirie I understood. I read through na no nyende mũthenya ũmwe Jeff ũrĩnjĩta korwo no gũkorwo na time ya kwenda gũcoka na thakura tumĩte turore atĩrĩrĩ finance bill ĩrĩa yahetũkirio 2024 yarĩ ndũ president agire gũsaina finance bill tondu atĩ yarĩ njũru
ni public interest ire yonanirio. The level ya mobilization ire andu mekitwo magathukio mutwe. Mahana kairitu karia kainagirwo kahetwo horo gathukio mutwe. Agona wega no gathi. No twari. Ni ndaiguire ruo tondu taru mbeca cia thitima ciorire hau. I had so much money for electricity. 50 million na ndari na igidana gucita goguo. That money just went down the drain na finance bill. Na maundu magi. So really my appeal kuri andu aitu. Korwo mwagia na gweterera tu. Kwage issue ya finance bill. It is not a bad thing. Like to discuss tabunge. Kura kwina mathina tulainisha. Thank you very much. Thank you muno Mheshimiwa Kwenya Thuku kuma kuria Kinangofu ni muhigiriru wa maundu megie mathabu na ni agitukimwitaga rimwe agakiaga no muthe nioneka na ni agituteithia muno kumenya maundu megie kuria tumite proposed budget, the deficit, kindu gigwitwo pending bills, expenditure, debt, supplementary budget, maundu maingi muno ona megie tax ya maundu megie waru ugo wagicoka kuria Kinangofu geithe ndugicokerie Mheshimiwa ngatho ni kugiuka munene. Ni ngatho muhesh. Thank you so very much. Asante sana. Na rĩu tukumwetha twarie cia andu akuria kwao Kinangofu ni mambia kwandika ndumiriri uhoro wa thitima para githomo no mundu auga thengio ni basari ni mundu andika ha na turatwarie desks mashukuru-ini na tugutwara mashukuru maria matigarite uguo andu magia na gweterera no tiga niwe uraga ni tungiraga andu agwa kuri ureka ni mugwetha riki tukwaria thank you very much. Karibu sana thaa ithatu cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Fidelis Wangaga. Inoro Oroshine. Mubunge wa Kinangofu kuga ni akaregana na riendekithia ria kweheria igoti ria waru iria ciumaga nja bururi riria riri nderetini ya watho wa kigina ya mwaka uyu. Muingi wa Kirinyaga gukaya gucokereria kwa Joyce Ibango na ikaria matura mamwe ma thubukia kuga thirikari ni remetwo ni kuhitana na ciiko ciohaguku wa ugitiri. Izo tutiwe ona tutina information ya riu mwana kumania na haha agathie kwambiria githomo atia kihoto giki ti ati turetha tukiri tondu ona kingioneka ti ati ciro ni aririuka no mwiki wa giko giki ri akorwo oirwo ikinya riria ribatie ria kiwatho na gutire hindi waru cia ici turarima Kenya cingika competition na waru cio cia Tanzania tondu waru ya Tanzania ndiri cost ya kurima no waru ya Kenya ina cost ndayo basari mwana wakwa kihota gwika kigeranio riu ndina ngi secondary teri ingicoke twike nyamu ni ahingo ndicigo matha ni ngurigo kuria ingirora kuko ithu tukwenda kwira bunge na bunge ara maimaga eri ira cikoragio waru Nyandarua Meru Naroko West Pokot Elgeyo Marakwet othe maregane na biru yo na thigari onje toma rwera kioto giacio tunani uraruta wera ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro kumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa ithatu. Fidelis Wangaga. Arimi a waru ni marutite mahitia mamwe ma mendekithia maria mari nderetini ya kigina ya mwaka uyu wa 2025 mareganite na riendekithia ria guthengia igoti ria gicunje kia 25 hari igana riria rikoretwo rikigathikirwo indo ta matumbi itunguru na waru iria ciendagio guku bururi-ini ciumite mabururi-ini maria turigainie. Kuria Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua kuria kurimagwo waru muingi maugite ikinya riu no rihotomie urimi na njira nene. Riu maragithingata ambunge kuma icigo iria ikoragio waru kwaga gunyita mbaru riendekithia riu ta uria Simon Ngure aratariria. Muhuro wa kaunti ya Nyandarua mwena wa Kinangofu kuria waru cikuragio kwa wingi arimi maugite mendekithia ma guthengia igoti ria indo ta itunguru waru na matumbe kuma mabururi maria turigainie ribatie gwicirio keri kuona ona gutuika ni rikunina ngucanio cia kiwonjoria gatagati ga bururi wa Kenya na mabururi mau arimi a guku bururi-ini no magukorwo hatika-ini ya kugurirwo indo na thogora wa igoto muno ni maga waru Jabini Kiburu ward the moment waru ici cioka guku gwitu ciokaga cikendio raithi
tondu kuria kwa uhoro wa urimi ndawa na maundu maria mangi nginya bataraitha ni makoragwo makiona na njira ya mbeca itari nyingi no guku gwitu kwina goro muingi muno ithuĩ ta arimi a waru guku gwitu Kinangofu ni turaigua twina kieha tondu riu waru citu ri turirimaga na hinya igacoka igathie ku ati mabũrũri ma nanja matikagĩrwo magoti manene rĩrĩa marĩ mawaru no ithuĩ twambĩrĩirio magoti ma ndawa mekagĩrwo magoti na magekĩrwo njahĩrĩra koguo ithuĩ waru citũ tukĩrĩma cigakorwo ciĩna goro mũno no waru iria cirauma nanja ndawa ciao itirĩ magoti manene ta marĩa ithuĩ twĩkagĩrĩrwo. Maugĩte no nginya thirikari ĩgitĩre mũrĩmi kumana na ũcindani ũngĩmarehera hathara o atĩ kĩrĩa mũrĩmi onaga thutha mũtheri nĩ kĩnini na ũguo akaga kũhingia mabataro ma o mũthenya. Koguo tukauga atĩrĩrĩ we mũthamaki witũ wa bũrũri tumenyerere ithuĩ arĩmi a waru na gũtirĩ hĩndĩ waru cia ici tũrarĩma Kenya cingĩka competition na waru cia Tanzania tondũ waru ya Tanzania ndĩrĩ cost ya kũrĩma no waru ya Kenya ĩna cost. Tukungicoka gutwika nyamũ ĩno ĩ thĩinĩ wa mbunge nĩ kũhĩtũka rĩ tugacoka gũtwara waru ci koguo niĩ nĩingĩhoya ona mbunge itũ mwareherwo bill ĩno tafadhali tigai kũmĩhĩtũkia tondu mwamĩhĩtũkia ũira wa ma nĩ tũkũumia ithuĩ ta arĩmi. Gũkĩrĩ ũguo mendekithĩtie thirikari yarĩre mĩtaratara ya kũhe hinya thothaete na kambuni cia arĩmi na oho makoria mbunge makĩria kuma Nyandarua kũrĩa ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga kwaga kũnyita mbaru ndereti ĩyo ya kĩgĩna nĩ gũkorwo rĩendekithia rĩu nĩ rĩkuna mũrĩmi moko. Njĩtagwo Chege Kahũni njuge no njoe kuoya mweke ũyũ gũkemea bill ĩrehetwo nĩ mbunge ya bũrũri. Gũtirĩ kĩndũ kĩna thogora thaa ici kĩ igũrũ ta fertilizer, gũtirĩ kĩndũ kĩna thĩna kuoneka thaa ici ta mbegũ ya waru tondũ research center citũ ciothe nĩ ciakuire. Koguo ithuĩ tũkwenda kwĩra mbunge na mbunge arĩa maimaga area iria cikoragio waru Nyandarua, Meru, Narok, West Pokot, Elgeyo Marakwet othe maregane na bill ũyũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Njabine Kinangofu kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kwenya Thuku augĩte igoti rĩrĩ rĩagathĩkirwo nĩ thirikari mwaka mũthiru itanya-inĩ rĩa kũgũithia ngarama ya irio bũrũri-inĩ. Ĩndĩ augĩte maya nĩ mamwe ma mendekithia marĩa mekũregana namo gĩikaro-inĩ kĩa mbunge kuona nĩ mekũhinyĩrĩria mũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ. Kwenya aheana ũhoro ũyũ akĩaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria kĩroko gĩkĩ. Executive ikaga ũguo kana thirikari rwĩkaga ũguo tondũ maproposaga magoti makĩenda maũndũ merĩ. Tarĩu akorwo andũ nĩ manegena nĩ cost of living rĩu akorwo nĩ irio makarora nĩ waru cituĩkĩte ciĩna goro tweherie njuti nĩgetha irio cikĩgwe kũhota kũ-import irio nyingĩ tondũ rĩngĩ we are not self sufficient in terms of irio iria cikĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri. Ndeto icio cioka mbunge na ithuĩ tũkauga nĩguo mwenda kũgũithia cost ya living ya but then tũtingĩtĩkĩra kũgũithia irio iria cirauma na nja tũnine mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na niĩ ta mũmbunge wa Kinangofu kũrĩa tũkũragia waru gũtirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩra ndĩ thĩinĩ wa mbunge kuga atĩ nĩ twahĩtũkia tweherie njuti ya waru iria cirauma thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja Tanzania included. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ marutĩte mahĩtia mũtaratara wa kũrũgia arutwo kuma grade ya 9 nginyagia ya 10 mwaka ũkĩte rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBE. Maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩmaiga nduma-inĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte arutani, aciari na nginyagia arutwo matukanĩirwo. Rĩu thirikari ĩragĩthinga twenine mĩhĩnga ĩrĩa ĩrĩho nĩguo arutwo makĩingĩra senior school makorwo maharĩrĩkĩte wega. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ataramu, ngwatanĩro cia arutani hamwe na aciari kũrĩa ningĩ marathingata thirikari ehe arutani gĩthomo gĩa kũigana na eheane indo iria irabatarania cia mathomo. Theuri wa Mbogo agĩtũhinyĩria ici ciĩgiĩ gĩthomo. Arutwo arĩa marĩ grade ya 9 arĩa nĩo mambanĩrĩirie na gĩthomo gĩa CBC kĩrĩa rĩu gĩcenjetio na gũtuĩka CBE mwaka ũkĩte nĩguo magakorwo makĩingĩra kĩrathi kĩa grade 10 ũrĩa matanyitwo gũthura mathomo kũringana na ũhoti wa mũrutwo. Stakeholders nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩthomithio ũhoro wa pathways ici nĩgetha ciana ici igĩũka kũrĩkia grade 9 cikorwo ikĩmenya cukuru iria ingĩhota gũgakorwo igĩthura. Mũtaaramu wa gĩthomo na mũrutani thukuru-inĩ wa JKUAT wa Njohi wa Gĩthĩnji agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo thĩinĩ wa grade 10 no augĩte gũtikoretwo na meharĩria maiganu na wagi wa ũmenyo wa gĩthomo gĩkĩ. Korwo na arutani aya maragĩthomithia nĩ magũkĩbatara gũkĩũhĩgio na kũhotithio gũkorwo magĩthomithia mathomo macio marathomithia na mũno makĩria gũtũma arutani aiganu arĩa mangĩhota gũthomithia mathomo macio. Nĩ gũkũbatara o thukuru ĩkorwo ĩna department
ĩngĩkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra maũndũ ma gũtara aciari, arutani, ona arutwo thĩinĩ wa mathomo maya thĩinĩ wa cukuru cia junior ona cia senior. Ũhoro ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ mwandĩki wa ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri Francis Wanjohi, ũrĩa ugĩte thirikari ndĩkoretwo ĩkĩruta ndũmĩrĩri cia bata kũrĩ aciari na arutwo igũrũ rĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ. Gwa kahinda gaka ona ũngĩũria mũciari wĩna mwana grade 9 no mũtukanĩre, tondũ aingĩ especially cukuru ici ta rĩngĩ cia public schools matihotete gũkorwo na kamweke kau ga gũthomithio na ga kũheo ũhoro wa pathways ũrĩa kwagĩrĩire. Maũndũ megiĩ mabuku, iharo, indo cia mathako, indo cia ũbundi, ona cia science na cia computer. Oho wagi wa indo cia bata nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo gĩkĩ gũkĩoneka arĩ kĩremithia gĩa gũkinyanĩria mathomo maya. Rĩu thirikari ĩgĩthingatwo gũka na mĩtaratara ya kũigana ĩrĩa ĩkotithia arutwo aya gũthoma gũtarĩ na mũhĩnga o wothe. Nĩgetha nginya ona aciari ao makorwo makĩmenya ciana ici rĩ igakorwo igĩthiĩ grade irĩkũ. Aciari macakaĩte kwaga kwa ndũmĩrĩri kuma kũrĩ thirikari ĩgiĩ mathomo marĩa ciana itanyĩtwo gũthoma ona ciaingĩra thĩinĩ wa grade 10 ĩrĩa nĩyo senior secondary. Kwaria matutire tũrataũkwo wega maũndũ marĩa tũrerirwo megiĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa competence based education ũrĩa retwo ihinda rĩrĩ, tondũ tuikaikarĩte tukaigua nĩ gwacenjia, tuikaikarĩte bado tũrĩ in a state of confusion. Ithuĩ tũtiũĩ ona tũtirĩ na information ya rĩu mwana kumania na haha arathiĩ kwambĩrĩria gĩthomo atĩa, akajoinia atĩa, tũtiũĩ ũrĩa magũthiĩ nyingĩ cukuru iria makũingĩra form 1 rĩrĩa twaingĩragia ciana hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Ũmũthĩ nĩ thikũ ya kerĩ ya kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ itanya rĩa kũgathĩka kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF gatiba-inĩ ya bũrũri. Mũingĩ matũra-inĩ ũkoretwo ũkiumĩra na gũtetera kĩgĩna gĩkĩ ũkiuga nĩ kĩmagunĩte. Ĩndĩ aingĩ mathiĩte na mbere na gũthingata kũgĩa na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ kĩaramatwo na njĩra ya waragania. Mĩhang'o ĩno ĩgatirihwo mũthĩ wa aramithi ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria. Igoti inene nĩrĩo rĩrĩga gũtua kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF nĩ mũgarũ wa watho kuona gĩtirĩ gatiba-inĩ. Ndeto ĩrĩa ĩratũmire ambunge kwenda kĩgathĩkwo gatiba-inĩ nĩguo mahote gũkĩramata hatarĩ na mĩhĩnga o yothe. Mũmbunge wa Moro Kuria Kimani augĩte kĩgĩna kĩu nĩ gĩkoretwo na ũguni mũnene na koguo gĩtibatie kwehererio ambunge. Ijapokuwa ni NGCDF kabisa, hii mashule ambayo tunaongea kuhusu mngepata kweli? Ijapokuwa ni NGCDF, hii boarding school ambayo tuko hapa na wasichana wetu, ya kwamba vile walikuwa wananyemelewa wakienda shule hawanyemelewi tena saa hii, tungekuwa nayo. So mimi nauliza aje wananchi, ni vizuri tubadilishe katiba, tuweke NGCDF katika katiba yetu ya nchi ya Kenya. Mnakubali ya kwamba vile mmeona NGCDF ikisaidia katika maendeleo ya mashule zetu, imetujengea police post, imetujengea boarding school hapa, imejenga mashule yetu, imetupea basari, sasa ikue katika katiba yetu ya nchi ya Kenya. Mmekubali? Mũthĩ wa ira icigo-inĩ nyingĩ cia ũmbunge gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ nĩ ũreyumĩrĩrie nĩguo kũheana mawoni mao, aingĩ makĩendekithia kĩgĩna kĩu kĩgathĩkwo gatiba-inĩ. Borithi citũ hau gabere matirarĩ na gwa gũikara na rĩu nĩ maraikara wega na magakĩrwo na cioro njega. NGCDF ĩngĩehera ithuĩ no gũthira tũngĩthira. Rĩrĩa tuonete kwanja mwena-inĩ wa macukuru, mwena-inĩ wa security, gwaka police station na gũthondeka nginya barabara iria ikoragwo ciĩ cia under constituency. Ta rĩu niĩ ndĩna mwana ũrarĩ university na ateithĩtio nĩ oficio ya CDF kũgerera basari. Ndayo basari mwana wakwa akĩhota gwĩka kĩgeranio. Rĩu ndĩna ngĩ secondary terĩ ĩngĩcoka tuĩke nyamũ ĩyo nĩ yahingwo ndĩcingũmatha nĩ ngũrigwo kũrĩa ingĩrora. No na gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtie ambunge makorwo makĩigĩrĩrĩka na mahũthĩre kĩgĩna kĩu na njĩra ĩrĩa ibatie. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tũrĩ o kũu mwena wa Naikuru nĩ atĩ aikaria matũra ma Akuisi, Limuru na Kĩborojo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia nĩ matetetie thirikari nĩ kwaga gũtacũkia ikinya o rĩrĩ ciĩko ciohagũku ũgitĩri ikoretwo ciongererekete Subukia ya mũhuro.
Kiria githiete na mbere na kumararaka ni kwaga gukinyukio gwa ikinya o riothe kuma riria muiritu wa miaka 20 wa Njirũ wa Ng'ang'a oragirwo na njira ya unyamu. Robert Wamaina thiete na mbere na kurumanirira na ici. Aikari a matora maya maraumũrũrũkire muthenya wa ira magĩtetia thirikari kumana na gwĩkururia gwa thuthuria ngero-inĩ ĩrĩa yatũngirio mũirĩtu ũyũ no ũrĩa ũrĩkĩtie kũnina kiumia kĩmwe kuma thikũ. Mũingĩ ũyũ ũgĩkĩrĩra nganja mĩto ya thirikari gwetha kĩhoto gĩake. Tũronganire haha gũtetia kĩa mũirĩtu wĩtagwo Wanjirũ oragirwo na ha mũrĩmo harĩa rũĩ, na tũgĩũka haha tũgĩtire tũkĩinĩrwo ndaci tũkĩhenio kĩhoto nĩ gĩkuoneka. Rĩu nĩ wiki yake ĩrathiĩ kĩhoto gĩtirĩ kĩroneka, na nginya ũmũthĩ bado andũ no mararingwo na hau na angĩ magaborwo. Muheshimiwa witũ no okire no gĩtwĩra tũkũhe thikũ mũgwanja. Rĩu nĩ cigĩkinyĩte, rĩu nĩkĩo tũrenda kĩhoto gĩake kĩoneke nĩ tondũ we nĩwe mũmbunge witũ. Mũingĩ ũyũ ũkĩerekera maabitha a borithi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia makĩenda kũhĩkwo kwa ũthuthuria. Kuona gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ wĩigana gũikio ngono agĩkuruhanio no nyamũ ũrĩa watũngirio mũirĩtu ũyũ. Gũtirĩ ona mũndũ ũnyitĩtwo, ona nginya gũtirĩ mũndũ worio kĩũria gĩothe kĩgiĩ gĩkuũ gĩa Cirũ, na marĩ o gũkũ na thigari cirĩ o gũkũ, koguo gũtirĩ kĩhoto tuonete. Thaa ici ciana citũ cia airĩtu-rĩ ciĩna ihinda iritũ tondũ mwana nĩ arokĩraga kũria atĩrĩrĩ, mamu na mũthĩ nĩ kũraire gũkiura-rĩ no ngũthi cukuru tondũ gacobe witũ na thirikari itũ nĩ regete kuoya jukumu. Kĩhoto gĩkĩ ti atĩ tũretha tũkĩrĩ tondũ ona kĩngĩoneka ti atĩ Cirũ nĩ arĩriũka, no mwĩki wa gĩko gĩkĩ-rĩ akorwo oirwo ikinya rĩrĩa rĩbatiĩ rĩa kĩwatho. O mũthenya aciari a mũtigairĩ wa Njirũ wa Ng'ang'a wata aikari aya makoretwo makĩũrwo nĩ hinya rĩrĩa maroka na gũkora mbĩrĩra ya ũmwe wao no mahũa ĩrahohia na gũita. Makiuga ũguo noguo mwĩhoko na kĩhoto kĩa mwana wao ũrathiĩ na mbere na kũhoha na kũmoraga ngoro. Tũtihotaga kuona toro ona kũrĩma tũtihotaga tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa kũrĩma, nĩkĩo tũragĩkaĩra thirikari ĩyo ĩho nĩ tondũ ĩragwo ĩna guoko kũraihu. Tũrĩ arakaru na twĩna guoya, nĩ ndithia na nduthi na nyinũka tene mũno tigatuĩka ndĩna gũkũ itaringĩte nditorio kana nĩ nguohio. Mũthĩ wa mathiko thikũ mũgwanja hĩtũku mũmbunge wa gĩcigo gĩa Subukia Samuel Gacobe akĩranĩra gũtemania ndeto ĩno mbunge-inĩ ya bũrũri ndĩ mũingĩ ũgĩkĩrĩra nganja ndeto ĩyo. Wanjirũ ndĩrĩ arona kĩhoto thikũ icio ciothe ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ Gacobe ndũrĩ na thigari ũngĩtũma ndũrĩ kĩhoto gĩa Cirũ na nĩ ũraruta wĩra. Atongoria Assumpta Wangũi wa Mũirũrĩ na Ngarũ ya Junior magĩtetia thia ĩno yothe kuma kũrĩ atongoria athure ũndũ ũmwe na mbũtũ ya borithi. Tũrenda borithi ĩno ya kĩboronjo ĩno ifagiriwe mara moja. Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtwĩra atĩ tũcũthĩrĩrie mũndũ tũrore kana nĩ aronekana na dalili cia kũragana. Dalili cia kũragana ikoragwo ihana na ithuĩ tũroraga kana inyuĩ nĩ inyuĩ mũthomeire wĩra ũcio. Angĩkorwo mũtiramenya wĩra wanyu irukai. OCPD na DCI gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mwĩkĩte kũnyita mũndũ kana ũndũ ona ũmwe wa kuonania atĩ Cirũ kĩhoto gĩake nĩ kĩonekana. Na ona ũmũthĩ famĩlĩ ĩno ndĩrĩ yateithĩka. Rĩu kuma twathika Cirũ kwĩna mũirĩtu ũngĩ ũragĩtwo o gũkũ. Aciari aya matirahota gũkoma nĩ tondũ wa ciana ciao. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũkũrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ matũra-inĩ ũtarĩirie kĩmako kĩnene thutha wa gũcokereria kwa njohi njũragani matũra-inĩ, na mũingĩ ũrauga nĩwe kũrĩa njohi cirugagĩrwo gwata kũrĩa ciendagĩrio. Johnson Mũrĩithia tũtirihĩre na ici. Njobi nĩ acokire na vinya mũno kire kwanja gũtĩ vandu bata kinya mĩgũnda-inĩ ĩni ciĩtagwo mũnyeki nĩ ciambire gũthondekerwo Inyaga nĩ kũgiroka kũgererio nĩ tuonekaga gũkũ gwitũ tondũ nĩ kuoneka nĩ tũthiĩte wega mũno waga gũkua wagerua waga gũkua wakora nĩ njaga. Nĩ mũingĩ matũra-inĩ mamwe kaunti ya Kĩrĩnyaga gũtarĩrĩria gũcokereria kũnyuo kwa njovi ĩtarĩ na kĩbarĩro kuma mathaa-inĩ ma thinacara nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Gũkũ nĩ thĩinĩ wa location ya Ndũĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Mũndũ mwana okĩra akona wĩra ũrĩa gũthiĩ kũu no njobi-inĩ gũthiĩ kũnyua njobi tondũ agĩkorwo mũndũ mwana arakũrĩra njobi-inĩ arakorirwo ikĩnyuago nake rĩu ambĩrĩrio kũmĩnyua. Gũkũ no tũcenjerie thirikari njobi ĩkĩthira nĩ gũcai wa kĩroko na inyuaga kuma 6 to 6 non-stop. Amwe arĩa tũrakorwo tũgĩcemania namo thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩacai Rũtere-inĩ nĩ marakorwo magĩtũtarĩria kũrĩa makoragwo makĩnyua njovi na kuga matingĩvota gũikara matekũnyua njovi na mokĩraga mathaa-inĩ ma kĩroko gwethana nayo. Aramũkire tene gũthondeka ĩbĩbio nyingĩra cukari ĩbĩbio njobi tũnyuaga ũguo nĩ gũkorwa ona mawĩra tũtirĩ njobi yake gũkũ njobi tĩrĩaga gũkũ thinacara nĩ ũcai tũnyua cai tambagia njobi mũnyu gwĩtũ kuothe ndĩ mũnyu na ndĩ mũnyotoku. Nĩ mugĩte nginyagia athuri amwe matũra nĩmo makoragwo matongoretie gũkorwo makĩruga njovi ici o vamwe na gwĩtĩkĩria ũnyui wa njovi ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na nginya ini sanch nĩ wathiĩ akora bara ĩbĩrĩre
first one no nyathi obandu barugo njobi inisanjo was first one inisanjo area gwitu esunge muno to no warugeta njobi nyinge muno obandu barugo njobi ko na bon kanembe ane ka tembe avutana no atongori make makoya toro njobi karugo biu angire mugite gucokereria kwa Njovisi ni kuretete athara nene kuri muingi wa matura tamaya tondu nasibu wao kwa butiro arugamiro ndo wa Njohi mena sibu na mena headman wa mukiro ungi marugamiro wa Njohi no eno guthigo uge guko ni kwa mundu wa guku biu aingi ni kwendia mendetie andu mara okimarathi maragura migunda besoni makama he Njohi magatika advantage makathina migunda yao tagwito kangaie andu marathire marabenania wega ati tikunyuma nyuite ati kumari mabutu no ne kendo mikirio mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati gacoki gitarire gite cukuru-ini wa Kamwiru ciumia igire thiru ni akorirwo akiuga gucokereria kwa Njovisi thiini wa gicigo giake gukorwo macibu amwe na nini one marugamitie wira gerio ni ithenya andu ini macokerie cibu wao andu angomongo macokerie assistant chief wao andu akiandie macokerie assistant chief wao ni sawa na Gitumbi macokerie assistant chief wao ni undu nikio rigwa tucovi tukiurura ngiribotri no FM kuma thiini wa matura ma Ndũĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Onyende kuria thirikari na mbunge icio mahe a Kenya kahinda ga kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarĩra yo tauku matura-inĩ unyitanĩri-inĩ na ministry ya kigina kana the National Treasury. Ende kwira mbunge itu ndo finance bill ni makinyire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matararie muingi. Muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andu na lugha ĩrĩa marakorwo makinyita wiyumĩrie unyitanĩre na ndeki aitwa mohoro Mũhĩa wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũraithi makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kurehe ũtaũku gũkũ matũra-inĩ nĩ kwambĩrĩria thinacara cia cia tuku. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mwathani-rĩ ngwĩka atĩa na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke maguru karwimbo kariki we yarĩria kengwire njuguna ni nyotete na haha ndiona ciringi 20 peke yake kota iguĩte ũhoro mũnene ũhoro ũrĩkũ kamata 200ml na mbao ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25 rĩu ĩrendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 nĩ ũgũkunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200ml na mbao riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya nduka-ini ukamĩaga ndukireke nyingĩre haha nduka-ini ino ndimigure eni na nigetha nguhe ici na ingĩ nyingĩ tucemanio hwaĩ-inĩ tugĩcũacũa chonjo wabateire maini oikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũno. Inoro
kuma Gloria F1 riu twina Gloria Star F1 kuma gwa Simlo Seeds Kenya. Mboga irakura ikahana mahatha ni kuiganana o wega. Urito wayo ugikinyia kilo 4 nginya kilo 5. Mboga urahanda riria riothe ungienda mwaka mugima. Ni mboga itatoragio ni orugari ina mirimirumu. Mboga iretiria mirimu ta Fusarium yellow. Gramu 75 cia mboga ya Gloria Star F1 no hande eka ngima na thutha wa thiku 75 nginya 80 ukagetha mboga uroretie thoko. Rangi wayo ni uri wa kuguciriria maitho wa blue green na gucema wayo ndungiwitigithia. Kuhora makiria cera nduka ya Simlo Seeds Kenya iria ĩ hakuhi nawe. Simlo Seeds, superior and reliable. Cia gwa cibu
tumwitaga wagethire wathie ndoro nduke ndakionire hari mundu ranjuririe kiona ni ngugukuria kiuria kiu aranjuririe atiriri uturaga gukunegenaga ati ni ranji iti nduraguragirwo ranji ni nyoks riu nyoka fi hena ka chuom athundurite recently araikara wagitwaraga andu ake no agandikite statement yakwa no ariria microphone ini ni munene urakwira by the way ndigukwandikira maroma insubordination nimenyete kuruta wira na nene nyenda mundu turatisa nuga riu ati kachuom ri taru tha istungitengera kwi munene ri njuge uri ukoretwo gituma wira wako ukorwo wi difficult ri thie nawe no ngithie mbere ngithitiwe munene ni gukuringana to ni ndina ira TV na recording nareke ngwe ino yacireka ateka muira nareke ngwire umwe wohoro ri ati nginya ngithi kungiriraga no nawe maithiri maku ma muthuri matingioneka ta makwa kwanja ingikwira urani misuse tondu ni ukora ate ko misuse uthura kiugo kwina ukristiano we niguo urani misuse nito wa mbere ni ukoretwo kimenya ndikire na hinya wa mwiri hinya wa mwiri mamwe makoretwo mandituhire hinya wa mwiri ni waku riu ri kendikia statement riu ri ati ni uronekanire hau na Macharia uronekana hau na John Praise uronekana hau na Teacher Beatrice nie tuturaga nawe guku 4 years ona abohorerie igeko munene ithondekwo na irungu Chinese ire kuhotire ranji twarire tiga kuna ranji kuna hiyo no tugithimuka watumia uguo gotire tutiathiete kuria tiga maheni twathiete mucemanio wacha uongo na ukitie irio na ni wamenyaga ndungiria icio haya ucio ni undu wa mbere haria tuthiete wega muno ndirikanaga ni haria Kiambu Road Theatre Mall hau no twathire breakfast demo twathondekaga show kuma hau na Naivasha tuthiete Naivasha natitago geikara twari training hinde yo icio ni igire hinde ndathi ngicitaraga ni igire riu ni igire Kirinyaga wari ndo handu wonekire wathire kwanja na ndiciragia tuhayo mbia cia gukoma rumu we wathire gukoma kwa murata waku asa we ndio ona guti murata ungianjitikite ndiakiwa mutumia waku Kirinyaga tuthiete gwika kindu gitagwo Madaraka Eve riu matirori maundu macio mothe twathie nyire kwa Munyoro guko twara interview ya president asa hindo ndugaga ati ndakurehire ta ngari cia kuya itekomenya ndakonjuraga nigetha ukienda ko presenter kwanja ndoni ihenya atire wahota gutwara ngari ati wanina ite 200 ngari kuna ni para tutamenyerete kimenya wakoro wende waugite ukahurukia na kinyita uguo ngoro ngimra mwathani nini nawe ngwira undu umwe ni atiriri no muthenya ucio nitukire ihenya inene muno ona ndarorire tha ngirigwo muthuri uma na kundu kungi gugithia no ndagicokire ngikiona uma mweterere ngikiuga akwire ndirite majambo waihurari na twathiete gwika nyamu ino ya nithu twathomithagia andu gatiba ya 2010 ugo tigo nani twathire guthomithia andu tugithie Murang'a tugithie Kirinyaga riu ngikimwira ndimukue kuma Nyeri kuma Nyeri town haria White Rhino nginya haria hetagwo Roasters ri tukire na ithaa rimwe sharp twakinya ndirito acokaririe kagoti akinjira atiriri Kenya bejitie kathufu haha amenye muoyo ethiture no titherwo ri kwanja no cio wari utuku taboreke turia ngima muthikiriria aigue wega tukure ugari ni ngugutwara handu hau urauga ndonire wasiku ona ni ndia hoi we ka nyamu ya mutu tia uthumbura we ka nyamu ya mutu please we na we tia te ninge ni ukinditha itakiro ginya rekodi rifari akone we hariririe mathako no mathondeke bara moja ndeto gici ati tukire nawe twi guku studio ikire muthuri na no ginya ucoke ugate dinatoma sawa bas rifari mwenyewe karibu sana umenyithio ule mathako maikarite mwena ucio narikia muthina mbere nake na show cio rifari sawa mara moja karibu sana rifari mwenyewe
Very good. Anyway, tugucokereria muthikiriria. Ndagia bata. Ndwambararia ribaringe twambe tukiria ngima ni tondu niguo kwagiriire. Ni tondu kuria akwa Amaze mutu riu ni mwega. Ni mutu omuthuranire mbembe iria njega muno igathimwo kinyaniru. Na riu ni wega tukwire ati mutu wa Amaze imeweza. Riu riria wathie kurugira andu aku gakima kega kororo mucamo mwega ona kamutarariko kega ngima njororo ngimo kuri okenete. Riu ni wega tukwire ati Amaze Premium Maize Meal riu ni hindi turakwira boxi ciothe cia wagireru ugekira tiki uhoro wa kuhutha ni tiki uhoro wa mutu kugia mucamo mwega ni tiki riu turakwira kura kwa hashtag Amaze imeweza no ukoro kigira mikahuro ni tondu wa kuheana experience yaku ni uri waria mutu wa Amaze aca tathie nduka-ini ugerie ugoka rucio uhe rugano nigetha na nie ngune mukahuro na riu ni tondu wa kuruga ni raithi mino kumiruga ni huthu na nirekaga wega riu wewe hari uri mwina arata aku riu migeria na wathie shopping tatwandikira experience yaku ya Amaze ni tondu kwenda kuria kwa hashtag Amaze imeweza easy to cook soft and tasty hatiri undu ungi muthikiriria ni wageithio ni Ngaru ya Junior nurikio tanageithika sawa Jeremiah Kimani JK karibu sana niki atarageithika mheshimiwa wake mheshimiwa wako ni akumtete mawoni news ni we utikae guthaka na mheshimiwa ani ale medical camp Netuva wa mathako namba timu cia bururi cia muthako wa gonya kuri athaki mugwanja o mwena ni muhiriga wa Sara na wa Ibrahimu magathaka thiini wa ligi ya keri thiini wa muthiruruko wa thi yothe irio itagwo World Rugby 7 Series ona thengia gukorwo makiotana ngucanio cia muitano hirira ri bururi-ini wa America cia Los Angeles Sevens uu ni thutha wa kiama kia muthako ucio gucenjia mutaratara wa mbitika icio uria igathakwo kimera giukite kuria timu riu ni timu inyanya iria igathaka thiini wa ligi nene ireretwo Division 1 iria igakorwo na ngucanio ithathatu nayo Shujaa ya arume na Leones ya atumia igathaka thiini wa Division ya keri iria igakorwo na ngucanio ithatu tu nacio timu iria itagakorwo igikinyia gikiro kiu igakorwo igithondekerwo Division ya gatatu ya kimera kana thiini wa kimera kiu iria igakorwo na timu igakorwo igithakwo ngucanio imwe tu kimera giothe Kenya irari mweke-ini ho gukorwo thiini wa Division 1 thutha wa kuota timu ya Canada na point 24 kwa ikuru kwa mugwanja guko Leones makigata tigiti wa mbere wa guthaka ngucanio nene mahota timu ya South Africa na point 17 gwa 14 no ende ugaruruku ucio urahoririe timu ici cia Kenya takagwatawa kana tagatawa karia getagwo nyitira njare na riu tuthie mwekwe mwe tunyitire na mwandiki witu Joseph Wachira hagitwe ciuria kiharo kia Mukirenjo kuria mwena wa Murang'a uria Kabati Youth na timu ya Zitech University irakanaga makorofia meru igetha no gukorwa kiotana thiini wa ligi ya FKF Division 1 Kidagika 90 kiharo-ini kia Mukirenjo tauni-ini ya Kabati timu cia Kabati Youth na Zitech Titans iraigananirie hinya na kwaga kufungana na irainoka na pointi imwe o timu Medisagu amekuwa na run fit kutoka pale 7 wins in a row ndio opponent wenye wamekuwa juu yetu second leg wamewin sana kutuliko. Tunashukuru kwa draw itatusaidia mali tukiendelea kupush kwenda playoff ya NSL. Pointi ino imwe ni irarejiganu kwa batia timu ya Kabati nginyagia ligi-ini ya NSL kona irakinyirie muigana wa point 55 thutha wa draw ino riu Kabati Youth itongoretie murugamo wa ligi ino na point 55 na ona ingite ngucanio ici igiri ndigaru gutire timu ingimikinyira kuona namba 2 Bumbani Stars ina point 48 na Zitech Titans irugameire namba 3 na point 45 ikoretwo ni unyitaniri wa mafans committee ya timu technical bench nikio twakorwo twi aha wana ikuruda ni sorry neyo very go gutethereria tuthe kwa milioni 10 toro gupada NSL ni mabatara equipment cia guthaka na cia training oho no turabatara ambulance kimera giukite Mount Kenya igakorwo na timu ithatu ligi-ini ya NSL kuona timu ya Fortune Sacco na 3K ya Ebu ciranyita itemi ligi-ini ino na muigano uyu wahota gukinya timu inya angikorwo Murang'a Seal ni guikurukio ngathi kuona iri ugwati-ini ucio Inoro FM 2 wa mathako kuma Kabati Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Wingback Joseph Wachira.
na tukiuma mwena ucio wa Murang'a yuke mwekwe mwe nginya kure kiaro-ini gia San Siro Stadium kuria tukuwa umuthi gigukorwo kiri na ndumu nene muno makiria rira timu ya mwena ucio Inter Milan igukorwo ikinyitwo geni timu ya Barcelona thiini wa ngucanio ya UEFA Champions League kuria muhotani gukorwo mwekwe wakorwo kingire mwekwe nginya thiini wa final betika cia gikombe giki thiini wa ngucanio iria meriga gukorwo magithaka timu ici ciaumire draw ya nguru 3-3 na uguo no nginya kugena muhotani thutha wa watho wa nguru yogeni-ini gukorwo kininwo ni kiama kiu kana thiini ni kiama kia mubira maguru thiini wa thini kio FIFA na mundu haro-ini ni bamba moto sana jete kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa madako na Noro FM. Mataro megi ugiteri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Barabara-ini citu riria uratwarithia ngari ni ukoraga wandikirwo ithimi cia thibidi iria wagirirwo gutwarithia ngari yaku nacio. Ni itumi nyingi itumaga mwaki wa barabara agwathire githimi gia thibidi iria wagirirwo gutwarithia ngari yaku nakio. No ngiga kuhingia watho uyu no ikore ugikia muturira waku gwatine ona wahuthiria aria angi a barabara na ningi wanyitwo ni aria mahetwo wira wa guthurima mutwarithiria waku wa ngari mutikwerana nao wega tondu marumirira watho uria wandikitwo no nginya uge hui reke tutwarithie ngari citu na ithimi cia thibidi iria twathitwo tuige nigetha tweherie muturire witu gwatine ona wahuthiria aria angi a barabara. Mataro megie ugiteri no uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Mwega, jigu ala oru emoro waru
rondo oro ne korwara na geroi takororera tondu imwega haya koroga kwa wajiko ne kwendete na koro ruboro rore rero rugukinyire ni special education Kumako